tuhete uira wa ngoro ino yakwa wirati nyumba kana makari magoro thakame yagaturumeka uthigu gitumi giakwoherume hia kaimana. Hallelujah, nindarukumya. Hallelujah, urokimosho. Hallelujah, niyakumwabi. Hallelujah, yakubararia. Shiko murogo ke hodare muerega wadeki wakoge tweko honyo mito ke heyo kiriaga ito terehira. Hallelujah, nindarukumya. Hallelujah, urokimosho. Hallelujah, hallelujah, yakubararia. Muihori wamawega mothe muathani thĩinĩ mũrogo ithuĩ tũgetongera tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩĩtwa rĩaku. Hallelujah, nĩndagũkumia. Hallelujah, ũrokĩgocwo. Hallelujah, niyakumwabi. Hallelujah, yakubararia. Nitũragutia mwathani tũragucokeria ngatho nĩ tondũ wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku, nĩ tondũ wa magania maku. Ndũrĩ warehe andũ aku handũ oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi na kĩene mwathani. Nĩ tũramenya baba gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũrehe haha thĩinĩ wa Barũthi TV mwathani, nĩ tondũ hena gĩtũmi na kĩene. Kwĩna ngoro mũthamaki ũrenda kwarĩria, kwĩna meciria ũrenda kũgarũrania, kwĩna andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya, kwĩna andũ mũthamaki mareciragia kwĩyũraga, kwĩna andũ mũthamaki maronaga toriganĩirwo nĩwe, kwĩna andũ mũthamaki mang'ang'anĩte kahinda kanene, angĩ mũthamaki magagweterera makona to taroka. No mwathani tondũ we ũtũraga arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũmerũhagĩria hinya na makombũka na mathagutandĩri Jehova rĩ. Ũguo nĩguo tũratangatha mũthenya wa ũmũthĩ, twenda gũtangatha ũkũũri waku thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtũũri witũ na magania maitũ. Twenda gwĩtoga tũigua awandige na nganja nawe. Nĩ nyonete mũthamaki ũkĩhonania na ũkĩhonokania, nĩ nyonete mũthamaki ũgĩcenjia andũ nginya abachawi na makahonoka. Nĩ twamenya mũthamaki ũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno andũ aingĩ nĩ mararathimwo na makonekanĩrwo. Nĩ twamenya mũthamaki andũ aingĩ nĩ megũcenjia mĩtũrĩre yao. Aho nĩ tũgwetereire, cenjia meciria maitũ na ngoro citũ. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro. Aho twatua handũ ha kĩgongona gĩaku, reke mwaki waku wa ũkũũri wonekane, reke hinya waku mũthamaki wonekane. Meciria maitũ marakontrol nĩwe mwathani, nĩ mecitũ wa tũkĩari nginya tũnua twitũ. Nĩwe mũthamaki wa wararia hamwe na ithuĩ, nĩwe thĩinĩ witũ, nĩwe mũthamaki ũratũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Reke mũthamaki warie na ngoro ici na njĩra nene. Aho nĩ twaregana mahinya mothe ma ũganga, mothe maceraga hĩndĩ ya kiugo kĩrathiĩ na mbere, nĩgetha andũ macũnge, nĩgetha andũ matukanĩrwo, nĩgetha andũ mohwo meciria, nĩgetha andũ matiga gũtaũkwo. Tũregana maroho macio
macio mothe magongona mothe matumagwo kandi mamaroho mairia-ini mathinyo mwathani ni twamarege in the name of Jesus Christ. Mwathani twandikeria mundu wothe kwirorera arwarite no nginya ngihona, atari na hinya no nginya ngiamukira hinya, atahonokete no nginya ngihonoka. Nite muthamaki we mwega, rira riri muthamaki ni riega nigetha wigocithie, muthamaki ni wega nigetha wambararie, ari muthamaki wa matari na indo ni uramahe, ari muthamaki wa tho matari na ciana ni uramahe nigetha utio no nenehio iguri maundu mothe twakwerekereria twi hamwe na ithuĩ na nironekana na nĩ ũratutungatĩra thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Keje hau kia kofia gaka ai. Tondu yariki kumenya twikiraga ni undu wa andu. Twikiraga ni undu waku we mwene. Ndwenjagwo ni undu waku we mwene ni undu wa andu. Aya ndikorete ni wacenjire nginya mwenjere hindi. Urehete thina muno. Ndio wenjagwo ni undu witu. Tibe yone. Ni ndĩcio nĩ mwenjere wa gũthiĩ Israel. We. Nijue nĩ makarakara ona kuongathi o ũguo. Nĩ tondũ rĩu na kũrĩa nĩ kũrĩ inyuthi by the way Israel. Nyonaga andũ maikara na njuĩrĩ. By the way Israel nĩ kwenjera guo. Nginya rĩu akĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ nĩ meritwo andũ matikenje njuĩrĩ mũno menjagĩrĩre. Meritwo menjagĩrĩre kũu nĩ kũrĩ inyuthi. Nginya thĩinĩ wa Biblia mekĩrĩtwo menjerere. No itihana gũkorwo ciĩ nyingĩ. No ikorwo ciĩ nyingĩ tondũ rĩrĩ kũmenjerera we. Amenjire kwa jaru nene nĩ njagĩrwo nĩ hinya tita ĩno ĩrĩa njũngĩ gakorwo nĩ gũtake time. We kaĩ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Rĩu rĩrĩ we. Ĩyo style nĩ yaku. Ũmaintain ito. Ono ndio amenyire nginya ũgĩkĩraga kuo kega nĩ ũndũ wa andũ. Tiwe mwene. Nĩ ũguo. Ũhoro wanakinya hau. Nona boiga kabila pero ekera tu govia toro ndire mugenu. Ate. No kai. Kona ni kuhujia haha. Kuri mundu rarora dressing code. No kai ka. He mwenjere rari ho yewe. Ura kwaje ureka watu wewe usomoka wega wewe. Ando ndio gwati. Ngaido mwega mwehokeku igororia maundu mothe riu nĩ yagera gwĩthigĩra at least nĩ ndagĩka ũrĩa marenda riu nĩ athũngũ aitũ riu nĩ twendaga gũikara riu ndiuma gĩcicio-inĩ ngũkorwo tondũ ndameruta rĩu na nĩ ndĩrakorwo ndĩreciria atĩ aikagora thiĩte ningĩ ũrathikĩrĩria na kĩrĩa na ndaigua nĩ ngwetera nyone kana nĩ ũgĩkĩra na ndakĩona na ndona woka na ũreciria nĩ ũkũruta twambĩrĩria ũngĩona ngĩgekĩra show-inĩ ti kwenda staigua ndĩna kenia andũ aingĩ no kana madina kenia andũ aingĩ we no harĩa matararia rĩ we ndĩna kenia andũ aingĩ tĩrĩ njĩra David rĩu atĩ no nginya o maria ma teno nginya maria wao wow rĩu karibu sana yes ene banyite andũ aya ũgeni wa mbere ndĩmũnyitie ũgeni na njoke ndĩmũcokerie ngatho tondũ he handũ tũrarĩ na inyuĩ ira na mũrerutĩra na njĩra ya magegania mũno makĩria na turabataraga 100 na ingĩ 32 rĩu nderwo twĩ 200 200 ũguo nĩ kuga nĩ mũrarutĩra wĩra mwega mũno makĩria na ndĩrehoka hihi mũthenya wa Saturday kana Monday tũgakorwo tũgĩtwara mũndũ gwĩtwo Mbũgua na mũtumia wake ahũrwo MRI twacokia ngatho nyingĩ mũno twita Barũthi TV nĩ kwaria na mũgatũthikĩrĩria na mũkaheana indo cianyu. May God bless you so much mũrĩ andũ agoro na gũtũra ndĩmwendete nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mũrekire. Number 2 no tũrathiĩ na mbere na kũrekereria episodes na thaa ici kwa ihinda rĩrĩ ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũkuona so far nĩ tũrekereirie episode 4 kũrĩa gwa Kenya Movies Channel ũngĩgira nĩ ũkuona nĩ tũrekereirie episode 4 koguo nĩ ngwenda wĩingĩre kuo na nĩgetha ũhote kwĩrorera episode 4 ya The Maids already nĩ kinyĩte kũu na episode 4 nĩ gatagatĩ ga episode 13 iria cigũkorwo cigĩkĩrwo kũu twambĩrĩirie episode 1 thaa ici ũguo twĩ thĩinĩ wa episode 4 koguo no wĩingĩre kuo no wĩrorere na wona wĩrorera tigĩrĩra nĩ wa subscribe nĩgetha ũkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa makoretwo masubscribe-ĩte kũu na arĩa marĩrũmagĩrĩra thenema citũ mũthenya wa rũciũ tũraroka kũshuti thenema njerũ mũno ĩretwo Dangerous Petite nĩkĩo na tũgĩetha Airbnb tondũ ĩrĩa yatagĩrwo nyũmba
twine maundu maingi muno tumuhaririirie thenema icio ciothe iracutwo na standard ya kiriu na international standards koguo nä ndä ona andå aingä makä thiini wa Showmax, Netflix ona kuu nä njå no tå kå ingä ra before then twambe gå canjamå a Kenya na ithuĩ enyewe atä twĩhoke content itũ ithuĩ enyewe no tũhote gwĩcutĩra content ihana standard ciao tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire koguo wĩingĩre kũhetũkĩra link ĩyo wekĩrĩrwo hau na nĩ gũgũtwara thĩinĩ wa episode 4 na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe hau ithuĩ ti hega nĩ hinya mũno tũtanaingĩra na Reverend ngũtũme kũrĩa Konza tuma Konza City kana tuma kuria Konza umuthi na nigwenda wikirwo video cia mwanya muno iria cigutuma wigithie project yo tureta Pinnacle Gardens Konza. Pinnacle Gardens Konza iri ndagika 3 kuma Konza City iri mita 800 kuma Mombasa Road na muhunja ndaka ngwira handu hau ni hega we na ni ndicirie ni ngua tatu wirire ate 3 minutes from Konza City 3 minutes 3 minutes from Konza City na ndeka ithatu kuma Mombasa Road ni njirigire ni rekirwo ni turenja borehole no Konza City yenyewe ina channel izatu cia gutwara mai kuo channel inya imwe yao ari Thoke Dam na mwiro ni njui ni kuonio video ni njui ni aronio ngirora ni kuona uria gwakitwo ni turaingirite kuo thini kuna university to Kaist thini wa Ikanga 25 irakwo tha ica as we speak no irabata data center ne deku mafarafara me 80% no nimekiritwo rami cable nyiragerera underground maundu mothe ni underground siwa cable nyothe no thitima ire koragwo iguru cingi ciothe ciethe na maundu maingi muno makiriu mekitwo ku project ino turamehiguria 2 weeks ago thaicio go twinuthu na radio 950 Konza City ni ya eka 5,000 na actually irakwo na mwakire wa Dubai smart city uria ti uthiako wathie he mathibitari nimo matheri wathie he mikawa niyo mitheri wathie he industry ni cio theri wathie he macukuru nimo matheri uguo niguo korako koguo mundu wothe uraigithia thiini wa project ino it is not just a normal project koguo ukigithia thiini wa tuthiite ku thiini ni urona guku tukiheo horo wale ndiona turathiite kugathira andu ayo horo nigetha mundu wothe uragura amenye ti kundu uguo aragura turedia 950 cash installment milioni 1 wow deposit 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thogora ũcio ni inclusive of title deed na no gakuririkania ati bacon ni njikire ni gwikire fence na funny enough title cie tayari no ngirora bacon ni ciothe ciandĩkĩtwo title number uguo ni kuga title ready maundu mothe guku ni set 3 minutes from Konza City and of course 800 meters kuma Mombasa Road Dagika 45 kuma JKIA 45 minutes lukugo mundu wothe urenda guku okay inbox na bareke gwikirire haha okay gwikirie mafutu makuona already andu iganona ni moyoya na no igwo already twinuthu koguo project ino na broti 84 tha icugo twe around between 45 to 43 hau neho turi koguo no nyende nawe uke uhurire kana uni inbox kwetukira na beo dago ikiria hau 0798 008 008 0798 008 008 no wetie mafu na bado wetie video icio nigetha wirorere uria Konza City ihana umenye ni ndagika 3 kuma thiini wa Konza International Techno City iria rakona mwakire wa Dubai iretwo Smart City haha nja tuli ni ta muthaiga he Nairobi wow na muthaiga wa Konza wow na rekia 0798 008 008 okay inbox gwikiria mafu na video icio wetwira itwa good Reverend yes karibu sana thank you ndiye borothi ndi mwega na ni ngenete na Ngai no areka maundu make maithe no arahonokania na no arehoneria andu ake no ndire ugenagia twacemaria nawe wamba kuhe mawira na undu ucio ni ungagagia tondu muturire turatura ri yes mawira ni mabata muno tondu no ngoro he kaundu ndiragerea Reverend na nduramenya yes no ndaigua uira wa mundu wikikite ngaiga borothi ni Bible yurite mawira mutumia uraga thakame miaka 12 ri ucio kero wira wake Biblia-ini niguo ona Batimayo ri ucio kero wira wake tiga wandikitwo gutangikio ni ahonire so koguo kwena mawira mandikwo na ti mothe mandikirwo nigetha ithuĩ enyewe tuona ri tukamenya ati mundu gitumu munone
tukona mundu rura thakame ri ati no atige kura thakame so macio ni mawira mandikitwo handu hau na Ngai ndatigite kuringa ciama barothi mandiko mugete tutibati gutengeria ciama nite wega muno mandiko mugete Ngai aromagiriria kigo giake na ciama na muriro he confirms his word with signs and wonders barothi ukihunjia kigo kia Ngai uria kiri ciama no nginya ngeringika tondu kigo kiu ni kiringaga ciama so koguo nĩ ngĩkenete no kĩrĩa he ũndũ ũramakirie barothi na twaragia andũ makona ta ira no gatũmamenyirie haha twaragia na ndungata ĩngĩ na ĩranjĩra mũndũ ũngĩ na kesi ĩyo ndarĩ nayo hĩndĩ ĩngĩ ngĩigua mũndũ ũngĩ agĩtarĩria ngĩmũhoera na andũ makĩona tarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida atĩ akiuga atĩ kũrĩa mũtumia ũcio aciarĩtwo rĩ kwao nĩ kwogo nĩ kwao nĩ kwogo na koguo ũgo ũcio nĩ ũtiganagĩrwo umire kuma gwĩ cũcũ wao ũgwa kwĩ mamu wao rĩu nakĩo no ũbatiĩ gũtigĩrwo go cũcũ nĩ akuire no akiuga ũgo ũcio ndũkanaume rĩu mamu ũyũ watigĩrwo ndagũtigĩra mwarĩ wa ithe itũ ũyũ rĩ nake atongetio nĩ ũgo mũno njũragia mugaga ndũgeke atĩ nĩkĩ ici mamu cũcũ wao rĩ nĩ okaga nĩ umagĩra mbĩrĩra-inĩ na agoka na akamahe horo na akamera ati mutingeke undu fulani na akamera ati ona toro ugu ati nginya bururi gukuhaneka undu fulani akamera ona mufati mweke undu no no koguo ni amataragiria no igweko ni athikirwo ni ono magira mbere-ini na agoka ndamena unjuri ugu ni atia ndugurikana kesi iria mwiri tu ndahoyagira wa murimo nake ni andaririe cũcũ ni akuire no cũcũ nake ni umaga mbere-ini na agoka na akamuhe ndumiriri koguo ni umaga na agoka na kaheana na niyo twitaga diplomacy na gutire kindu kiuru barothi ta kwaragirio na kuheagwo ndumiriri andu makuire ndubatie kwamukira ndumiriri no horo kuma kuri andu makuire kuri andu masurvive gogu ni makerwo na ti ona mahena mohoro marahinga o maikora nginya barothi ati ni akuiga nduka na ni mane kuiga na ni cũcũ na so kesa icio nicio tureka no kire kiragenia barothi na no ndu cio ni uragenia muno ni mutumia urutire testimony ira twena miracle service aruta testimony ira na kire ugira ni atiriri ni ati miaka 3 he dini toro ingirite gwake nyumba wakinya thainya athi kuhinga murango aigua mundu wahingura murango ndari toro akaingira akaigua athiete akaigua ni athie bedroom na magakoma bedroom nake ona huti uguo guo koguo akaigua haha na ndiugo gwate miaka ĩyo inifaki niguo ndiramuragia ndimuragite na ati hindi mwakiciria aca ati reki haha muromo-ini ri akome ha muromo-ini ndokoma rugito-ini ati igurikanitio akoma rugito-ini so karugito rwaku aigurikanitio na kuu na for 3 years okaga akaingira nyumba agakoma gitanda kiu undu kuri barothi mundu ucio ndangehika akiri mundu ukaku na kama protect kuu miaka 3 na ndirigo horo akiroto asa barothi nduri toro ni mundu agoka utari toro na akaingira akoma hau na rĩu natũraga atĩ Ngai nĩ aramũkũrire rĩu arakoma wega mũno nĩ acokeria Ngai ngatho nginya rereka moko ũguo akaigua hatirĩ mũndũ tondũ reka ũkaigua nĩ amũhutia ũnjĩre kana barothi ndũngiuma ihenya ũcio nĩ mũndũ kana nĩ njini ũcio ti mũndũ menya ũcio nĩ njini ũcio ti mũndũ nĩ njini by the way already nĩ njini ũcio ti mũndũ ĩyo nĩ njini na kĩu nĩ kĩroho gĩtarĩ kĩega already kĩroho kĩa njini no ndekena nĩ tandũ nĩ arahorirwo so ũrĩa ũrakenirie barothi itanda rĩo ndĩrenda kwaria rĩ na nĩguo ndĩraga andũ angĩ rĩ nĩ mũirĩtu na tando sade ni mũranjĩrire mwana maina wa madaradi ni mũgoka nĩ ũkona mũirĩtu ũcio nĩ ngakũhe tirisi wone no rĩu gakorwo gagĩkora tirisi agĩkĩte atĩ biũ biũ ena kĩarama rĩa kĩrĩtwo haha kĩrĩa ngo marahũthĩra kũmũmonita kĩarama kĩnene mũno haha arabu kĩrĩa makire nĩ njuĩrĩ yake nĩguo ndĩraga andũ haha njuĩrĩ yake nĩ ya white kabisa nĩguo tie mbica icio nĩ ngũkuonia haha ũguo nĩ white kabisa no ũtue mũndũ nĩ mbuoya nacio na nĩ mũirĩtu arĩkire form 4 last year haha ũguo eno menya arokire barothi hĩndĩ tũrugire twetie njuĩrĩ yake njuĩrĩ ĩranjĩ gũtani black kuma na igũrũ ti kuma na thĩ ũrĩa expect njuĩrĩ ĩranjĩ gũtani black kuma na thĩ no ĩratani black kuma na igũrũ ũndũ ũtarĩ woneka rĩu andũ arĩa mamuonire tũkĩmũhoera arĩa mamuonire rĩu magĩka atĩ nĩ maracokeria andũ angĩ nĩ maratikirie Ngai nĩariga ciama marĩkia kwana ĩrambĩrĩria black kuma na igũrũ ĩrarĩ ya white yothe biũ no ĩranjĩ gũtuĩka black kuma na igũrũ ĩikũrũkĩte in fact Tuesday rĩ yakinyĩte nuthu koguo ndĩ expect rũciũ tondũ no nginya agoka rĩ rĩu ngwĩciria ĩthiri kwata koguo gũgĩkinya Sunday moke rĩ ngwĩciria nĩ kũrĩkĩrĩka okay na atũrĩtie amakĩtwo amakirwo nĩ ngoma kuma enda ya mamu wao in fact barothi ĩrĩa ndĩrekire atĩrĩrĩ
ndona kesi ria ndira handu twina miracle service ri poleni sana ndona matũrũmagĩra live tondũ gũtirĩ na voice voice nĩ irorire nĩgũcio mahoya marĩa tũrahoyaga voice ira gũtirĩ na voice rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩkirie rĩ tũingĩre thĩinĩ wa private session rĩ ndĩrauga andũ othe macirwo na mbogo moke barothi mũtumia atũraganĩ ndacirwo na mbogo na gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka barothi nyage kũmenya njikaraga ũguo na ngamenya na ngona nginya rĩrĩa tũranjĩka arehagĩrwo mbica ũguo na kwa andũ othe ao macirĩtwo na mbogo. In fact ginya kora kinya kaide maruga mahujithio twete na meano ngeretwo nie ndwete na meano ndwete na meano ndira makino mutumia umwe nake macirwo na mbogo na muthiro muhiketio nake akoretwo na mbogo na meri wendo cio barothi mangia gutuka serious na maikaga wega mangia gutuka serious na ngai uigwa ndo cio no maguruka actually andu ingire macirĩtwo na mbogo maga kuhonoka matuke serious matuke na fia ngai ni kuguruka magurukaga na thio tuirie barothi family na andu ingi magurukite gutiegaga meano kana macirĩtwo na mbogo tondu cio matiahonokire matigithũkana kĩndũ kĩrĩa na andũ acio matuĩkaga nabii anene mũno mahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno na ndarigwo nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici maratũrorera haha maguo ona gwitũ kwĩna maũndũ ta macio no Ngai nĩakwendete na nĩkĩo tũka haha nĩgetha twarie ũrĩa Ngai arenda twarie tondũ ũmũthĩ ti mũthenya wa kawaida barothi na nĩ wega hĩndĩ ya barothi tuga ti mũthenya wa kawaida mũthenya ũcio kamenya ti wa kawaida nĩ tondũ kwĩna andũ ũmũthĩ harĩa marĩ after ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ barothi ndukũ cithano igĩthira nĩ magatura haha wĩra nĩkĩ nĩ tondũ hena ũndũ Ngai areka special na nĩkĩo ndoka producer njũria atĩ ĩ mũthĩ tũrare kĩ ndamwe ndũkamake mere atĩrĩrĩ matigũtũra hau marĩ matigũtũra nĩ horirwo thimo ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ ndũge ndĩarĩ na andũ a diaspora na ndahũrĩrwo thimo nyingĩ mũno na andũ angĩ mekũraga makĩrĩraga mũhunjia ndũrĩte handũ hana nĩ ndahikirio nĩ mũthuri wakwa na tũkĩgĩa ciana inya nake ciana ithatũ nake acoka akĩndiganĩra hikirio ũngĩ ndeciragia nĩ kũndeithia nginya maũndũ makwa magĩrĩre arandiganĩirie ũguo ndĩna ndũmĩrĩri yaku ndũgũtũra hau ũrĩ barothi oya reke tũthome maandĩko matuonie ũrĩa mahana athamaki wa kerĩ athamaki wa kerĩ barothi no harĩa ĩni tu ũrarigwo atĩrĩrĩ ona no honje kĩrĩte kĩrĩa no harĩa tũrathiĩ na mbere hau no hau mũgwanja harĩa twathi na mbere hau nĩ akĩrĩ ho tũrĩ actually nĩgetha manyite wega rĩ tondũ anjĩrĩrie ĩmwe no ĩmwe nĩ harĩa hangĩ twathomire no rĩu itũ ũranjĩrĩria hau kuma ithatũ na we ũnyite wega ũrathikĩrĩria ndĩrenda wĩte andũ a family ona ciana ciaku no mere matigũtũra hau aneko muthuri waku wĩra-inĩ na ndũrathiĩ na mbere mere ndegũtũra hau wĩra-inĩ ũtarathiĩ na mbere oneko we ũgeretie gũtirĩ ũndũ ũthia na mbere ndoka gũkwarĩria na gũkũrathĩra ngwĩre ndũgũtũrwo hau ũkĩrĩirwo ndũgũtũrwo hau mathirĩ-inĩ ndũgũtũrwo hau mĩrimũ-inĩ Ngai nĩegũgwĩka ũndũ he mũtumia wangania barothi ngĩũka haha na makia mũno hatirĩ mũhunjia wa ndathimire mũno Thursday kiuga ndikũrĩa mai ma ndutura ndarigwo ngwĩka atĩa tĩ no ngũrĩire cai anjigĩria ngiri ikũmi na kenda barothi atĩ ni akadiconnect na kiugo kĩu alright thaa ici ngĩũka ndauga haiya mwathani mũndũ enda kũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ na nĩ thikũ cigana ithe ti mandi ũrakĩrĩ ha mandi yona tani Thursday aranjĩra atĩ Ngai no anjĩrĩke wega mũno niĩ mai ma ndutura ndirarĩa rĩngĩ anjĩra nĩgetha wĩtĩkie mũhunjia rĩ kĩngũa niĩ ndona na ciĩko mai ma ndutura ndararĩa ndamaka mũno thaa ici we nawe thikĩrĩria ego tũgire mande ndũkũrĩa mai ma ndutura o mũthĩ tũrauga ndũgũtũra hau anjĩrĩrie mwe barothi tũmacokere kwanjĩrĩria mwe na handũ igwo nani ta ndĩrehunjĩria rĩu nake Elisha agĩkiuga atĩrĩrĩ ta igua uge wa Jehova ũyũ nĩ Ngai ũraria na barothi nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩna wothe Ngai nĩaragia thĩinĩ wa mũritũ mothe tũragerera nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa Ngai aragia na hingo ciothe ona ĩkorwo wĩna mbara kana nĩ ũkĩrĩirwo barothi kana kũhana atĩa he kiugo Ngai araria igũrũ rĩ thĩna ũcio kwĩna ng'aragu ya mĩaka mũgwanja ciana nĩ irarĩo andũ mararĩa ciongo cia ndigiri ona mararĩa mai ma ndutura ona nĩ kũrariga gũgũthiĩ atĩa na hĩndĩ andũ makinya mũthia hĩndĩ andũ monaga ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro hĩndĩ andũ monaga ng'aragu ta ĩtagathira hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai aririe akĩmera thikĩrĩriai kwĩna ndũmĩrĩri ĩkuga atĩa Jehova oigĩte ũũ rũcio ihinda ta rĩrĩ rũcio ihinda atĩ rũcio ihinda ta rĩrĩ Frete thoma nĩ tondũ igwa ta andũ Ngai ararĩria thaa ici atĩ Jehova oigĩte ũũ Jehova oigĩte ũũ rũcio
ihinda otariri Baruthi reke tutwari tondu igwa tangiararia andu mehaho we he andu marathikeria baruthi na ngairaria na rucio ihinda tariri na baruthi ngiyugite rucio ndaruga ati wiki wengi acha auga rucio ni rucio mutumia gukenagia muno ngumiraga ngai ni onguririkana ni gukuhotanira muno aje muhunjia maruma ona tukaje manduka rute wira na horosi wakwa na ndikuruta wira na horosi waku asa no ndiromereria ndo na horosi waku hayi muhunjia ni tonto hatani na muthuri wakwa ndikenda kuona athuri handu ndikenda kumaigua ngetheka ngimenya no riu mwakire gukuhoera uri njitiria muthuri ndirambatara wothi ahora njira tiri muhunjia na ndiko ndirabatara muthuri ndamuririkani ati ndinanyita hau ria uga na ndwajirie ndukama fatara riri we kawathi ndiramenya ndigwe ndiramatara na ndona kio ndomonaga ta kiondu fulani gitagathira tondu ndeciragia kiondu kire ena kio kiuritu kiu tagathira na fatare mundu magikania nake no ngai ageka atia so koguo rucio tamarege hau baruthi Jehova ugitio rucio ihinda otariri rucio na riko handu baruthi ni nyendete riri komukira rema word ngetikia ati rucio rucio huna ndetikia baruthi na ndi rucio heno ndu ngai ageka Let's go na rucio modo moka no makagaruka. Ngino ni rucio hena FIFA ngukode nayo rucio. Ni araisha. Arariria andu menaga rwe miaka igana. Andu marari mai bado tura. Aramera rucio. Kifafa kinene kia mutu. Kifafa kinene kia mutu. Uria muhinyu muno. Gikendagio shekeli imwe. Ate gikendagio shekeli imwe. Ona shifafa igire nene cia sairi ikendagio shekeli imwe na ndo amatumagira ni kiride ndo na fundi ndatumiro kiria ndatumiro bisangu rito tukimuhoera ndona riu no baruthi ri ni ajitie gucoka nona na ukigwo ni kwa braki riu no ni njoku na ni ajitie gucoka ni weno thank you muno ndona hedo maratumira haginya maratuma ginya bisa thank you itothi na bera baruthi haya joke thutha kidogo ate Jehova igitio rucio ihinda otariri kifafa kinene kia mutu uria muhinyu muno kifafa kinene kia mutu uria muhinyu muno gikendagio shekeli imwe gikendagio baruthi monofia kiaria ri we ndona ngaragwire ire yoku aruga rucio kifafa kiria kinene kuguruga ndo matikandi na toto ni torendagia hau mbere torendagia mai marutura rucio ni kifafa kiria kinene na uga giti oguo araratha akuga nginya thogora ikaumaga atia riu ni to mutu abatirite monofia ra riuge kahinda gatokite mutu uriumaga naite na ni monofia waria taru muthe tuthikireire nginya uria president wako wanagio kigwa undu maria na ndigukenda kuga bro tando nginya makire no hano ni makire andu marateta ni mahoya ai tutu baruthi guturite gutahoetwo niki kwayo no thina ndio mahana mama mara makiria kukura momoka hai baruthi niki taru mahoya riri githito we ujirani uhoya kugena counter tukidi ari gwatiriri ni jitikiti baruthi tiriri ate taru eko gugutie kwa hoyo ukahoya handu hatari hahoyo we wetare andu makire ai kombuge utie ko haba hata mare mahoiro muthi ni tunie nginya state house gukihoyo na ni wega andu manyito wega ti undu wa kawaida na ni wega andu manyito wega muno revival na yajiria Kenya ni wega andu manyito wega muno na ni manyito wega no na mahayo macio andu mananjorori uguo economy gucenjira andu matagona magikaro muthenya mumone so thiri no biblia baruthi no nyito wega muno gutire muthamaki wa survivaga ate na munafi read your bible gutire na muthamaki wothe wetigito kana munafi ndathia akiria nikio na munafi uyu no menya ararathira u nwega menya arera u haha nwega menya no arera tathoma nigatho no arera ati ona shifafa igiri nene cia sairi ikendagio shekeli imwe o kiu kihingo-ini gia Samaria auga kihingo-ini gia Samaria auga nginya ni muture ko kendagio no ngano na wasairi na toro uguo auga nginya kendagio bia cigana na toro uguo auga nginya ni kifafa kero ko kendagia tondu ngai akiaria ni precise aratariria systematically na kauga no niguo kahanika haya ruga mariu arafu hau gite ati hau nake munene uria
muthamaki etiranagia na guoko gwake so umenye arareria muthamaki arareria nene ne taru ni ndugamite ngajia kurathira andu governor ngamure go kuhana no riri munini ta wa governor akaregana akauga aca gutiguthi uguo uria muthamaki gagira guoko gwake ri akiuga atia ationa iguru ri nake munene ucio uria muthamaki etiranagia na guoko gwake agicokeria mundu ucio wa Ngai akimwira uu atiriri ona Jehova agitua dirisha iguru ri ationa Jehova agikatia agitua dirisha iguru ri agitua dirisha iguru agondo ucio wekika niguo riuga munabii ni aratha no he mundu umwe wagitike unene wikaraga kwa muthamaki auga aca ona dirisha igetu iguru utingihanika ararigithania kaura atiriri kurigana uria thomete economy ati nigetha undu uyu wa battery na wonekane niko bataraga process tando gutire na irio ati rugo karigo ingicoka atia ingiambatara atia uguo economy ingiagira atia oro uguo ni munabii waria munabii uyu ni ndina maundu ma Ngai ndoi maundu ma economy no ndugariganirwo gutire ndu gito no imerege thiri wa cina nduguriha tuguri atia kana ni tukurihirwo ugeretie kurihwo kana tugukanjirwo nene gagwitikagia uria Ngai ari nene igana me haha Ngai anaria ukagwitikia uria Ngai ariti no menya mundu uria arirwo na nini menya risi ndo matha taru ndo mara kinya maranyonyorania ati uguo ndio ni kinya kaundu kangena ndinakenio niko ka script ka garathakirwo ati ginyeru guthaka ati ginyero maranjoko ati na kaundu ati ginyoreru kuhoirwo ati muno isi iraimiterio faruthi thakana maundu maria mangi mothe ora thakana muno ndugathake na mahoya thakana maundu maria mothe thakana muno ndugathake na Ngai no eftio na kuhunjia utari kuo no eftio gite kiu oi kanya muri onete ginya ga state house handu hothe isi no na rusi ukona undu uyu ri ndurekirwo wega handu to embrace uria Ngai areka thikiriria bandiko mugite throne yothe nigethe etuke establish through righteousness throne yothe nigetha gite giothe kionene kigaciragio ni uthingu so uthingu gift you how ona korwo muthomu atia we fti uthingu ndongigacira thikiriria barothi Joseph ule uria wahenire wisdom na kigore irio ikuigwo eno menya uri ugire augire nego kugia miaka umenya taurire kiroto akione go kugia miaka mugwanja ya otonga na miaka mugwanja ya ngaragu no akiuga nigetha tuhota gutoria ngaragu mundu wothe no nyitega muno augire mundu wothe orakoria indo ane 20% investwo sigo 20% nigetha hindi ngaragu yoka ri 20% ino to investire ni gateithia hindi ngaragu yoka so Joseph through the wisdom of God titando ni athomete muno ni Ngai wa mwareria na in fact ginya Farao uria ri muthamaki ugire tutingiona mundu mugitawe akiuga 20% eigwo nigetha hindi ngaragu igoka ri 20% ino gateithia na niguo gwekire Egypt maigire 20% hindi akwenda utonga hindi ngaragu yokire ginya a Jacob makireo ni ngaragu andu mabũrũri mothe magethii gwetha irio kuria Egypt niki ni tando ni maigite 20% Farao thio mothe ona ithu tungiuga patino ni tuiga ona thina uri kuuke ta ona wiigeire no gakorwo na kindu na no wauga ni Joseph o ni munabii waria haha no he mundu mekona hinya wa mahoya no ni kasana tukoya turatheririe state house bunge tu makuo niko goge tutigetie o kungeje guthera kuma na iguru ni uguo ona Ngai yake niki kauta tutuge mahoya uguo ni ugire mesamanio kinya Uhuru Park nera soka ya crusade ya thire ku that's a revival that's a transformation that taking place Ngai ni arasaidia bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ marithomaga na Kenya let me tell you kwina ndo thaici matatheketi uria Ngai areka no as time goes ukona no mokite mwana wa thirikari guthie magitekagio kaha kona na nikire mekoinja morale mamenya na mahoya ona ona mekoje kuhoya maromo the mekuharugio the magenda confusion do eko hamudo thia kuogo ngeke ati ndehati ndena kanya kuri kinya wikara president ya getana ringi ukahoywo eko he mundu gwiciragia guthie kwa masonic kana guthie tukahoywo tando monafiki go kia monafiki kana thake nakio no ginya I know kuna so called matakiagereire no tuwa tukona na fake ati gutina na fia Ngai kunao raisha kiareria kigwa nego gucenjia rucio ni kurasaidia akierirwo atia
atiriri undu ucio ni uka nake Elisha agikiugo atiriri undu ucio ni ukawionera na maitho maku no irio icio ndugaciria aturoge kata ndugaciria ni ukeyonera gutiri kindu kiru bũrũri tona biũ rutwo gwaku wagĩkũwĩtĩkia wonege kĩrĩa kĩrathirwo kĩho no we ndũrakenyitĩra wonege werirwo nĩ ũgathiĩ mũrĩmo ona nĩ matũire tũgathiĩ na ng'ania nĩ mathiĩ mũrĩmo na nĩ mana matherema niĩ ndĩrĩ o haha tondũ ndĩetĩkĩrie kiugo kĩu ero tondũ ndũnetĩkia ũkwĩonera no ndũkarĩa ndahoera arĩa maroragĩra bũrũri wa Thayũ TV we ndũkerwo ũrĩa wage kũrĩa kĩrĩa gĩothe kĩana ratho igũrũ rĩaku mana ũgũkĩrĩa rĩu bũrũri tũnyite twĩ hau nĩho twakinyire rĩu koguo nĩ kwarathwo kwĩna ng'aragu nĩ kwarathwo nginya mũthamaki nĩguo nĩ kwarathwo ona andũ othe nĩguo nĩ kwarathwo ũmenye kwanja arĩa maigua nĩ anene acirika matinaigua andũ angĩ matinaigua gũkĩrathwo nĩ mũnene tu arathĩrwo na nene yake tondũ nĩo megũthiĩte gũtinia kĩ Elisha mũtwe koguo nĩo merwo rũciũ inyuĩ mũrĩ anene kĩhingo-inĩ gĩa Samaria mũture mũhinyu wa ngano ona wa cairi ibaba igĩrĩ cia cairi na kĩmwe kĩa ngano kĩmũga cekeri ĩmwe nĩ kwarathwo gutiri kindu kiga bũrũri tukamenya kiugo kĩa nabii kĩarekererio ri ũbatiĩ gwĩka atĩa na kiugo kĩu kĩarekererio vasi ĩngĩ nĩho tũranjĩrĩrio mũthĩ ndũgũtũra hau ndũgũtũra hau haya tuthiĩ rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ ithatũ hau nĩho rĩu tũrĩ na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra nĩ haharathĩrwo he ũkorwo na ũrĩo nĩho he ũkorwo na irio nĩ amehi kĩhingo-inĩ kĩu thoma rĩu tuone nĩ ame hau harĩa harĩrio nabii nĩ ameho na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra nĩho mũndũ nginya aragia na thiomi bũrũri harĩ andũ ana amangũ tabotige bũrũri Ngai nĩ arakegia niĩ auga kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩa Samaria rĩ nĩho gwathogoranwo nĩho indo ikenderio no arĩa me kĩhingo-inĩ kĩu rĩ nĩ andũ amangũ matiĩ harĩa maikarĩte nĩ harutwo nabii hau nĩho andũ makarĩra reke gũthari handi getho njite wega andũ amangũ rĩ ndukũ icio ngĩarĩrwo mangũ na mĩatora twatinĩkaga kana tora twa magũrũ tũgatinĩka ũngĩarĩrwo mangũ rĩ ũingatagwo kwanyu ndũikara kwanyu ona ĩkorwo na mũtumia mũgatigana na no nginya ũngĩthire barabara na ndwacanoraga njuĩrĩ bara ũthĩrĩraga nyi mũmenye ũguo na no ona nginya nderũ ndwendaga athiaga ũguo na no nginya ũngĩthire wanĩrĩire na kũugĩte niĩ ndĩna thahũ koguo gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga wĩna mangũ kana nĩ twana kana nĩ andũ thĩ nĩ mamenyaga wĩna mangũ nĩ ha mandĩko mũruga hena andũ ana marĩ na mangũ na ndikwenda gũtwara history hanini tondũ andũ tũthomete history tugaga atĩ nĩ Gehazi na ciana ciake nĩ kũrikana Gehazi ũrĩa wanyitire mangũ ma Naamani rĩu gũtuĩkaga atĩ nĩ Gehazi ũyũ na ciana ciake nĩo marĩ harĩa ĩtũthi andũ ingĩ makĩgwetanĩtio na mangũ tuga nĩo marĩ harĩa ũguo kũu andũ maingatĩtwo kwao andũ nĩ moĩkaine andũ nĩ manyũrũrĩtio andũ matiendaga kũmageithia andũ moĩkaine mena thahu andũ metereirwo makue na magaikio nja ya itũũra harĩa kĩhingo-inĩ maikaraga hau no Ngai akĩona hena andũ maikaraga nja ya itũũra akĩaria kiugo harĩa hatetwo andũ harĩa mwecirĩtie nĩ mwateo kiugo hau mũtetwo nĩho ndĩraringa kĩama Ngai akĩra mũnabii atĩrĩrĩ kĩhingo-inĩ kĩu gĩa itũũra hau nĩho ndĩraringa kĩama koguo Ngai ugaga atĩrĩrĩ harĩa hatetwo andũ a mangũ nĩho ndĩonekithania bũrũri no menya andũ no magũte no harĩa magũikia kĩama gĩũkeho andũ no mecirie nĩ magũteire nginya Saudi Arabia kĩama gĩgũkora Saudi Arabia koguo gũteo ti icio Ngai arakiuga kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩikaraga andũ a mangũ nĩho kĩama kĩroka harĩa andũ mecirie tia nĩ ũguo nĩ mateo hau nĩho kĩama gĩũkaga ndarathira mũndũ wothe ũrathikĩrĩria harĩa wateirwo kĩama kĩroka nginya hau harĩa maugire nĩ wathirĩra harĩa monire nĩ waconokera harĩa makuonaga hau nĩho magoka andũ othe mokaga kũgũra hau harĩa njamba cikaraga nĩho mokire kũgũra na njamba ici tiri gwĩcirĩtio nĩ ũgũcigũtũra harĩa ciarĩ iria cina mangũ nĩ njega mũno tondũ ciarĩ njamba inya kwa mandĩko matirugwa ciarĩ ciana marĩ arũme koguo no nginya ũkohĩrĩge nginya haini makĩrĩ nginya na atumia no maikaraga kĩhingo-inĩ matingĩaingĩrire thĩiniĩ to matingĩetĩkĩrĩkire haya rĩu tũcũthire andũ aya nĩkĩ mekaga rĩu haha nĩ hega no magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ makĩũrania atĩa atĩrĩrĩ bũrũri nĩ wega tũigua haha nĩ andũ ana mena kĩ ũrikane rĩera-inĩ kwĩna kĩ kwĩna ũnabii gwatuĩka rũciũ no nginya mĩgate kendio mũture mũhinyu na nĩ hega ũkagũrĩrwo kĩhingo-inĩ gĩa Samaria na kĩhingo-inĩ kĩu rĩ hena andũ magũ me hau haya matiũĩ kana hena ũnabii warutwo
matiũĩ ona matiũĩ kana korage matiũĩ aca no me harĩa rĩ magĩkora makĩaranĩria na bũrũri nĩ ũkamenya he kwaranĩria kũngĩ kwa Ngai kwaranĩria ũko gũtirĩ wa kawaida kwaranĩria ũko kwarĩ kwa Ngai so maikarĩte harĩa rĩ nĩtigĩra maikarĩte Bible yugĩte maikarĩte kahinda kaigana atĩa no nĩ maikarĩte kahinda kanene mũno na ndio wikarĩte hau kahinda kaigana atĩa ndio wikarĩte mũrimũ-inĩ ũcio kahinda kaigana atĩa ndio wikarĩte kĩhingo-inĩ kĩu gĩa thĩna kahinda kaigana atĩa ndio wikarĩte kĩhingo kĩu gĩa kũnyororio kahinda kaigana atĩa ona ndio wikarĩte kĩhingo-inĩ kĩu gĩa mathirĩ kahinda kaigana atĩa kĩhingo kĩu gĩa gũtũra ũng'ang'anĩte ona kĩhingo gĩa kwaga kũhika nginya kĩhingo kĩu gĩa kwaga ona ndũrĩkagia nginya maũndũ mambĩrĩria ndio kĩhingo kĩu wikarĩte kahinda kaigana atĩa maikarĩte kĩhingo-inĩ kĩu no mũthenya ũmwe kwaria ũnabii thĩinĩ wa thĩ ya rĩera-inĩ no matiũĩ no magĩkora makĩaranĩria bũrũri tokorwo ũyũ oka haha atũthikĩrĩrie he ũnabii Ngai arenda gũkinyanĩria toko kwaranĩria kũrĩa tũraranĩria nao nĩ ũnabii warathirwo mĩaka mĩkinyu Ngai arenda kũhingia to no mwenjie kwaranĩria mũtoĩ mũraranĩrie mũhingie ũnabii no kore mwathire kwaranĩria na mũthuri mũtaranagĩrĩra ko he ũndũ Ngai arenda weka nĩkĩo mũraranĩria so tatacokera hau akwaranĩria haha nĩ hega nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ bũrũri cokera hau ti horu na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingĩro kĩu harĩ andũ ana a Mangũ harĩ andũ aigana ana bũrũri nĩ wega matiarĩ atatũ marĩ ana you see numbers sina meaning thĩinĩ wa Biblia namba 4 ĩminĩte new creation rapakashata rahasa new creation yes ina meaning ta ithano no ndo ĩmwe tondũ nĩ rũgamĩrĩire earth nĩ namba bado rũgamĩrĩire revival nĩ rũgamĩrĩire nginya revival thikana nginya Lazaro akuĩte ndukũ cigana 4 kĩriũkio so koguo na new creation marĩ ana me harĩa marĩ komugete marĩ hau maikarĩte ũguo rĩ makĩanjia kwaranĩria tacokera rĩngĩ hau niho ndĩrenda na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ harĩ andũ ana a Mangũ nao magĩkiũrania o mũndũ na mũrĩa ũngĩ atĩ makĩanjia kũrania ũmwe na ũrĩa ũngĩ tũgũgĩikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ abo tige manjia kũrania tũgũtũra haha nginya tũgakua nĩ matũikirie haha nĩ tũingatirwo we warĩ na gwaku ndũrĩ na mũtumia ehire nake wĩna ciana cigana rĩngĩ 3 we 4 rĩu rĩ nĩ mokaga gũkũrora aca rĩu rĩ tũgũtũra haha tũkuire haha na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ marakuonia ndũbatiĩ gũtũra hau gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ ũrakuonia ndũmbĩtwo tũre hau gũtirĩ mũndũ mwega ta ũcio haya iga kanyamũ kau hau bũrũri tũthiĩ Malaki 3 rĩu ndanyita kĩrĩa kĩratũma tuge tũtigũtũra hau ndũgũtũra hau haya Malaki 3 mweri 13 haya ke tũthiĩ ho we tũtirĩ tũranjĩri ikara hau Malaki 3 mweri 16 16 ĩroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Ngai nĩ maranĩirie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ so bũrũri nĩ wega twĩrĩrwo atĩrĩrĩ ti wega ningĩ gũkiraga na thĩna nĩ wega kwaranagĩria na nĩ wega kũmenya no mwaranĩrie nake aranĩria na mũndũ ũngĩ kuonia ndũbatiĩ gũikara hau aranĩria na mũndũ ũragũcenjete ndwĩtĩtwo biacara-inĩ o kau aranĩria na mũndũ ũrakuonia atĩrĩrĩ ona no wake aranĩria na mũndũ ũrakuonia ona no ũgũre ngari na njĩkũ wĩra barabara aranĩria na mũndũ ũrakuonia to bũrũri atĩ no ũkorwo na studio aranĩria na mũndũ ũrakuonia ndũbatiĩ gũtũra hau ũgũtũra hau nginya rĩ makĩanjia kwaranĩria na rĩu marĩko mauge arĩa metigĩte Ngai maranĩria nĩkĩ gwĩkagwo tathiga one nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo cokera rĩngĩ hau bũrũri cokera ke tũigue hau nĩ hega hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maranĩirie tabotige nĩ ana mararanĩria arĩa metigĩte Jehova nĩ wega bũrũri twĩtigĩrĩte Mwathani tũngĩanjia kwaranĩria rĩu nĩ gũtũrerwo hĩndĩ maranagĩria gwĩka atĩa makeranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nake Jehova agĩthikĩrĩria rũgamĩkirie hau nĩkĩ Ngai arathikĩrĩria andũ arĩa metigĩrĩte makeranĩria so meaning bũrũri hĩndĩ tũranĩrio njereire Ngai nĩ athikagĩrĩria tamaka we ũtũthikĩrĩrie twaranĩrio tondũ tũranĩria tamaka Ngai nĩ araigua hĩndĩ mũraranĩria nginya gwaku nyũmba mĩbango ĩrĩa Ngai nĩ aiguaga na maandĩko mauga agathikĩrĩria arabu akĩigua koguo no ũthikĩrĩrie wage kũigua
no thikiriria kuigua no athikagiriria na akaigua ki hindi andu metigirite maraniria haya andu magu niki mareka ni kwaraniria haya na andu marani niki Ngai ekaga athikagiriria na akaigua koguo manjie kuga ati tugukwira ha riu tugutura ha Ngai agithikiriria kigua brother ni cici ni cianogio ni hau Ngai endaga uguo Ngai endaga mundu ruga ni ndigutura haha ni ndigutura kanyumba gaka ni kuma ni nguthie nginena nene Ngai endaga uguo Ngai endaga andu maraniria araniri na mutumia ni tukuiga biashara Ngai arenda andu maraniria tareke ngukenie geria iria ndari haria ruthuri ri yes Ngai ni onire ndienda kuma ho okay na ndari na mwanake wa wira ni aherithagia muno no ndacokire kuri ici ni Ngai wendaga nyume ho koguo mwanake ona aherithia ri ngamucokia wira akaga guka wiki ngima akamucokia ngamucokia akiya thimu ya customer yatra kori mwanake ena kabambe haha iguru no neroneke WhatsApp live ni WhatsApp ukimenya no wa ya thimu na ngiro ni andu acio mari hau ndemufute ndamufutire ngiuga no mwana wa mundu wenda uikaro hau nawe era gutoro hau kihingo-ini akiuga Samaria mwanake ucio ri nowe wacokire guthambia ngeherio rukia hinya Ngai gufti kihingo-ini kiuga Samaria furuthi gukire andu toka gufti kihingo-ini maturi wenda uikaro hau ndenda kwa wenda ati ni ngwenda gutura nyendetio inde ici he hindi Ngai agigucu taru furuthi ubuthurirwo hau ndabuthurirwo ngethie ngeturia ga borithi na kina CID na nikyo ndari wa media kugonete hata kuona andu mangindwiriria nginya muthu ndari onekana no ndarutwo hau ri kuria ndathire ri ramashataka nikuaga wega muingi wanjetereire tondu ndacokire kwira Ngai ni thengio ni kuyua gwakwa tondu ni ndikitie kumenya uria urendaga ndiro ibaki ndamwirie ni sorry na ngimucokeria ngatho furuthi gutiri kindu kiega ta gukona mundu mararaniria gukuone ndo fati utura hau andu mago maranagiria tutigutira haha na Antonio Marakitha 16 mariko maruga atia andu ni metigirite Ngai hindi ya maranagiria Ngai agithikiriria na akigua haya aiguikaga atia ni athikagiriria ndanoga ndiguikara ha ringi ndigutura ha nie ni ngwikinya ndigutura ha ringi ajia kwaria nigwa ti ukire ajia kwaria alafu mariko moga aria ri Ngai ni athikagiriria akigua alafu agathikiriria akigua alafu he undu ngikaga ningi ibuku rikiandikwo ria gutuma mature maririkanagwo ni amararirikanwo Ngai athikiririe baruthi aigua eti ibuku mandikwo no nginya makaririkanwo thikiririe baruthi maraniria Ngai athikiririe aigua mandikwo ni mekuririkanwo na wandu amanguri manjie kwaraniria Ngai athikiririe aigua andika no mekuririkanwo Ngai endaga andu mararaniria te ndigutura haha nie ndigutura thina-ini oni na nikenagio ni andu ramwe ha magathie nginya marimo ni ngwa ikinya mugire ndigutura ha ni tuikarite kihingo-ini giki kwaja mugaga atia kacoke haria baruthi kada mucoke hau aboikare hau tigana hau tuguka toke ha mangu na riri hau itonyero-ini ria kihingo gia itura hau itonyero-ini ria kihingo gia itura haria andu ana kwaja niguo haria mari niguo haria mari kihingo-ini itonyero-ini kuko guti kindu kiuru to itonyero-ini taru mundu wothe uratonya na arauma ni arakona ko ne thie nginya andu meranaga watu uguka ri wakinya kihingo-ini nona haha andu amangu marugamaga hena andu ano gukora hau amangu nona hau marugamaga ingirira hau kuko andu mataranagiria nao ne Google Map urigo mundu nginya akuo kare wikiraga no kurigana brother uyu wikiraga ino yake ri ari ino ruginya ni ukainde nginya kire wikiraga ndugutura hau na kau kamwe injiza ndugutura hau na kau ati ni moye nginya blouse ire wikiraga ni moye utura na ya erotu nduru wacenjia ndugutura hau arafu mari hau gitonyero-ini haha ni hega baru nao magikiurania o mundu no ri ungi ati magika atia makiurania o mundu no ri ungi atiri Baje ugera Biblia kiuga tigo niguo manjie kurania manjie na ni wega mundu furuthi kona mundu mugiurania nake kindu ni wega kona mundu mugiurania nake kindu andu aya ni marangenia tondu othe mena thina umwe mena mango na gutire kindu kiru baruthi ta gukorwo haria uri inyuothe mwena thina gutire karia thurite ta karia ka Johana 5 ndigathurite muno karia kau ka Johana 5 tondu andu aria maikara karia na karia ni andu arwaru koguo gutire mundu ungiomeririo ungi tondu mundu uri ona thina wake
ona ithena wake kire gigutwarite haria ni thina ndungiomereria mundu no kire kiragenia andu onoko ni arwaru onoko mena mangu ni mararaniria na nĩ wega onokorwo wina thina thina ucio riu tukwita mangu twite mangu tukwita mangu onoko wina mangu ona thire no mangu thire no mangu ona kwaga kuhika no mangu nigetha andu manyite wega ringi wina mangu ma muthemba andu makiamba makirigano mena mangu ni urona niririo ona kuja wigitwo handu roneka ni andu othe guti mundu to ndu wahika do imagine nduikaina ni undu wondu mwega tuta imagine riri ugite ubuildite CV ni gukwo wi singu mata mure winiragia wega utari muthuri kana scribe wega kanitha yothe ni kuwi kwa kira kira makia baruthiri ati tatho mari ngibacio riu atia andu ana ati na riri habito nyero-ini ria kihingo gia itura hari na andu ana amangu so bible riuga maritwa mao maretanio na thina wao no ni kana brother uria muraihu wa kigoco uria tari wira uria yani andu makoe na mago kwanje urokorwo wi muhoi na nduri wira kai uria urokorwo ma piu wi intercessor na nduri wira kwanje uroka kanitha tene ati na iko gwaringa keyboard ahinya keyboard niguo na riko niguo na mbeca ugwikaga ati na iguo na riguo ikaga ati riguo rekagiriria ka ngai uyu wake tamaiguaga ino mikunyure banyurugia andu na mathina ma ukanyururio mana mago ndugutura hau dada ndugutura hau ati na niguo mahoire ka ngai ka ciana ciaku itaigua mahoya cireia niki nawe muhonoku ciaga kuika niki iragira ciana mucii niki nawe muhonoku ino iki andu manyurugia andu uguo niki andu marona mago maku tondu wi gate-ini guti mundu tarakuona no likana hau gate-ini uri niho harathwo tikari o uma gwake kai dada ndakaiga muthuri ndakindagiria ti muthuri ucio kataigaga atumia niki no kari o wi arari na njoroge wainaina na rutha ici niguo hoire tigo guo aturahoyagirwo no reke ngwire mahoya ni manyururagio muno atondu kugaga ma bururi ati mahoya ni manyururagio bage ngwire urukurwo wi muhoi mana nduri kindu mahona gutabi kindu buri tundu andu moiga ngai waku ndakuiguaga kwira muno tutaramenya uri ureka ati ugire mundu ko tura fasting mundu huyu kaka ndo ndakuri ona ndukire wakoya fasting ni ya beke ni kuona matireka undu tundu andu niyo majanjaga mahoya maku makurora makure na nikina tuire fasting ngai amuimirio muthuri kana makoro kana ini muigua heiro hau haruga baruthi we atiriri hari andu ana nao magikiurania nao kwaje haha korania nona haha korania ni hega haha korania ni hega tondu guti kindu kiega ta ku engage mind guti kindu kiega tando barele nene baruthi iko thini wa meciria so if you defeat the battle in your mind no atoria na ndo the mari girwe ciema na Jesu Kristo they defeated their thoughts for example thini wa mari kore igaturi he mundu guoko gwoke gwekunjite uguo matugana Jesu na manyamuri atia ukaha mbere akimura kunjura guoko borithi kono ngenjire kuga atia niki Jesu kota mego tikojokaga isi Jesu ndo meciria makumwa gutikojokaga no Jesu akora atiriri kunjura koguo weftia uria we na meciria weke uria arauga ukonjure Jesu ndothe atuganaga nao ameraga we oya kibari witware na niyo nditwaraga akiumei hau we ukira tuthie riu thie wige biacara yo ni gutherema umau that's the point koguo hende maji ko engage maji gwicorania kwaraniria o wenyewe maji ko engage meciria ndakiona andu mararaniria hakiri andu mahinguka maitho tondu riri he ukona ka idea kona udero uyu ngide kuhuthie de kunyururia no riu ni ekwaria na wona waria mwaraniria anje kuma hau tacokere ke hau hanini tacokere hau hanini na riri hau itonyero-ini ria kihingo gia itura ri hari andu ana amangu nao magikiurania o mundu no ri ungi atiriri so majia kurania haya tiga igakene mu hau haruthie thia Korintho wa keri 10 Korintho wake na haha no nyitire maraki tutire ndurugame uruthi keto niki turi haha
tutigotoro hau baruthi acha utigotoro hau manyumba ni ogwaka ndugotoro hau athangite ndugotoro hau atahikite ni urauma hau ndugotoro hau we murwaru sister ni urauma hau ndugotoro hau gerete guteithia mamwenyu nduhotaga mana okuma hau ndugotoro hau onekaga tote hotaga na okuma hau akoni ndo wakeli 10 muharu wa 4 haya muharu wa 4 iriga atiri atia nigukorwo indo iria turwaga bara nacio nigukorwo indo iria turwaga bara nacio tiria cia muthemba wa umwe tiria cia muthemba wa umwiri ndone iria iri na uhoti ni undu wa Ngai ni iria no uhoti ni tando wa Ngai wa gutharuria ihingo iria ciakitwo cia hinya wa gutharuria ihingo iria ciakitwo cia ruga mabrothi muharu ithe ne hodenda ni gutharuria tutharuragia maundu ma mwiro ma ngoro ona kindu o giothe kiria gitugiretie na iguru gituike na rugiri rwa kugiria uhoro wa Ngai umenyeke na tugataha meciria o mothe matuike migwate ya gwathikira Kristo so niki tugwataga migwate meciria tabuthie ko he kindu gitumaga andu matigathereme ni meciria ati ngwaga kuhika ndeo ngwaga guthie interview ngwe ngwaga guthie kugurwo kahwa kau na coke age kunjuria ni ona ndiraga atiriri hindi mundu guthie thibitari ri yes ndagitari gakura ri guthie ukahonera muciiri nyona ta ndagitari eragirio ni Ngai tondu ni onaga uyu ende gutura guku tondu riri uroko wina ruo na ni akwira winduke ukahonera muciiri ndagitari wiga ngui ni imagine ga ndagitari akorwo ririo ni Ngai athi kuhonera muciiri hau tigi tathikire buruthi ungehota gucenjia mwiciriri waku ni watoria bara wajie kuona onani no njake meciria maku Ibrahimu ni wate umahemaini Faraigo tarajata Ngai enda gucenjia mwiciriri wake no no cigana ugu no ciana ciaku cio ndakonie meciria maku ri ona ru ciana cigana uguo no riu tikuga turabatara deliverance ya meciria ai faruthi ka deliverance kore yake tukinde gucera na Wanyambura ri tukiri acerire he kaundu njeragia turia tungi ni ngugaga wega no ngauga kamwe uru kaigua njira ithu igua mentality tondu meciria na mwa control nginya rurimi kirio kwaria yes kogu he mundu tuirio kombo-ini ni undu wa meciria that's the point gwitu ri gutiri mundu uru tando hatiro ni boyfriend uyu omwe atete na kindu kithira meciria ati arume othe ni nyamo kwanya no mia digo he mundu ngidio no inire digo kindo kigo renire ha studio ni faruthi akiria studio ni faruthi ha no akiuga ati arume niki jegendi rutore tena mwiciriri ucio othe ni uguo gukira ndu moe aini ni oru kwanja uria hunjia okamuhe deposit okay-ine akahoria thimu muthenya agoka kwanja we ni njui wanagerwo ngero ndutige kundirikania na ndanetaini ngamaikeria deposit moke makahoria thimu muthenya ucio maroka andu njo thigwenda kweyagwo deposit tikanini heanaga deposit aiko ndiroka the deposit tikiara gutira ugiuka hana muhunjia uria watetaga ka video karia kara turendaga uria watetaga ati thie muhunjia nginya ambe guthii kwendia nduka Ngai mama uye Hedi deposit ya milioni 2 ati ambe athie nduka-ini yake imagine ati muhunjia akona no agekirite we iri ndagirie gwakinya hindi ya kuina muhurire imagine ati muhunjia akimwira tiga no bado agiuka kugira karia igucira tigarite thia so daring no ega frothi no ega cooperate mundu antado ni ekati ni akina ndiwe no ega cooperate no ega menya tiriri ndugakorwo mentality kunebia not onore getunga rwimbo na ihenya nige bobo kome ni ndeto ru ne bia bade ni kenegio neni aria maraga tiriri matikonagie ne bia tu bakonagie ne utungata teno taru dano dano kio ni ngoragwo nyendete muini wothe raina worship tondu worship ndunginya wina mentality ya bia frothi ni no njite muini no ingegwita nyone ne bia no ingegwita nyona ndenda ku debate bia ndenda bia no nguhe double uria gukite to mundu ucio kuni ndaroka ntando wa mbeca ni tando utungata rwe thiini wake kabisa ona weri
Nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ okire na ngari rumĩre kũndũ na ndũngĩkĩmũtiga oro ũguo. No nginya gwĩke atĩa. No mũndũ ũcio ekwo nĩ tarĩ he mũndũ tũregete gwĩtana my wife. Nĩ ndũkamwĩte mwĩre ndegũka. Mwĩrire agĩmũria thimũ hena nĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgongona. Tũtahingũra kĩgongona kĩmwe nĩ tũrenda ũgoka ũgatũnyĩra hĩndĩ tũhingũra kĩgongona. Akiuga niĩ harĩa ngauma nĩ ngoka na ngenda ngũhĩrĩria hau kanitha-inĩ. So no nginya ngenda gũkoma hau ũguo. So mwambe mũndũ mĩre ngiri 70 nĩ ngenda njari mũkawa ũrĩa mwega ngome hau ũguo. Nĩkĩ nĩ Kenya tukimwĩra atĩrĩ hau ũrĩrĩ ona tiga tũgĩtũme ngari ya kũmũgĩra ngĩmwĩra hau ũrĩrĩ no ume hau na ngari ngari ngũgĩkũrĩhĩra ko nĩ ngari haigaca no nginya mbe njikĩrie 70 na njoke njererio mũkawa ũrĩa ngakoma handũ hau gũkoma kũrokĩra hana kũhingũra kĩgongona nĩgetha ndakanaume ndenda kũina nogete aumĩte thabarĩ enda kuma handũ ahorerete nĩgetha akaina tukimwĩra ĩno rĩ nĩ kũhingũra tũrahingũra kanitha yes I understand ndĩ mũini mũnene niĩ ndamũrie nĩine na kũu wacha hiyo ndio wale pressure ndio wataĩ wathiri wathathire kĩigua kĩrĩkanĩro nĩ speaker kũgũra kũgũra kanitha waithie kwamba gũingĩria nuthu ndijui mahoya maya marahoywo megũka mathambĩtie andũ no maya mahoya bũrũri maya marahoywo tondũ mama makũhe field atwĩkire kwĩ andũ tũkaiguana mainaga ndakona kwĩ andũ tũkaiguana mainaga ndikana atikiri mũhunjia ũcio ndapostire ũrĩa ena machunguma we ndacokeria rĩa mbere no mende ndĩkĩkanyuĩrĩire ndacokeria rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩmenya niĩ ndĩkanyuĩrĩire haha maaragia na ruo mũno na no ainire mũrathikĩrĩria watũmĩrwo mbeca rĩ aikoro menya ndũgũka tiga kuoya mbeca ũrakĩoya ciake na ndũroka that's the point aikoro ndũroka tiga kuoya mbeca nuru kuoya mbeca arabu kahoria thimũ mũthenya ũcio nani he mwende kirio gogaro ndũnjũĩ we ndawĩkĩrie mbeca ndwĩkire atĩ ngĩmwĩta hĩndĩ ĩngĩ okaria mwĩhire ngĩmwĩra nĩ cierĩhana iria twari place harĩa maririkana hĩndĩ ĩrĩa harĩa one hau ũguo ngĩmwĩra nĩ cierĩha hĩndĩ we no andoria ngĩmwĩra na hĩndĩ ĩrĩa njũĩkĩte mathabu koguo thĩna wothe nĩ meciria ha bũrũri ũmũthĩ ũngĩcenjia andũ mangĩcenjia mwĩcirĩrie wao nĩ ũguo na mbara nene mũno koragwo gũkũ meciria-inĩ ngoma konagia ndũngĩhota ta tũcoke harĩa bũrũri haya o ha Korintho harĩa hakĩrĩa haya na nĩ ngũbatara bookmark nyingĩ andũ ngai nĩ nyona kambuni thondeka bookmark hau ndũkamaka bũrũri ona humba no twakinyĩra ho rĩ ona harakirie ndĩrĩa mena tũtirĩkĩtie tondũ na nginya basi wenyewe ndĩrĩkĩte ndĩrĩkĩte apocoke thoma harĩa haya ndio wathoma kiwa kerĩ tuthiĩ na mbere ĩni tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ yes tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũra ona kuo kũu itũra-inĩ kũrĩ ona ng'ara thikĩrĩria tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũra bũrũri andũ gakaũnda ihenya bũrũri ona kaba tũthome basi ĩyo tũrĩkie show nĩ tondũ hau haruga atĩa bũrũri aini kama okire Jehova producer nĩ ũkũrutĩra ici aini moka producer nĩ ũkũrutĩra ici aini mokire no ngoma mugano atongoragia kĩrĩa kũrĩa rĩu koguo ndenda kũigua field yake gwetwo mũno kwĩndi wendo wa moka na nyamũ ici maumaku hĩndĩ kwanja gĩcacĩ heka ũndũ ũngĩgweta ĩni moimĩre moke mapost kwanja kĩrĩa mũno hau heka ũndũ ũngĩgweta moimĩre Mayu deswe. Anyway. Kaire moyoke ku. Ule. Mwaka uposti manyo magi makao amuthe bore kuni ngeiwa mati. Okay. Ate tũgũikara hau nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ. So nĩ moje nĩ maruga. Monire maikara hau nĩ megũkuĩra hau. Na nona statement ĩno. Yes. He mũndũ wĩ handũ. Ahinyĩrĩrĩkire no arĩ o hau. Arĩ o hau. Ndũnĩ nĩ wega hĩndĩ mirwo no arĩ o hau. Nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo wahata kũrumwo ũrutwo hau.
Handu hau nginya be andu onaga yakwa no thiaga kabokombe. Uraragira urio hau. Pana. No wega hindi ngigutua matua maku mahau. Tata sokera rege hau barothi. Marara ni makuga ati tugukwira haha. Tugukwira haha nginya tuguikara haha nginya tugakua ni unduki. No igo mare urio kiuria. Haha ri. Haha ri. Marona megukua. Ni marona megukua. Tando riri umenya hau irateithika no mario hau. Ni umenya hau kwina ngaragu ya meka kiria. Ona matia kigeretie. Kwina ngaragu. Guti mundu no mareheri yu andu haria. Haya ona ni matoko na hau makiaria. Guku tora-ini thiini ri kwina ngaragu. Na guku nja ri kwina ngaragu. Zoguo ri maikara haha ni megukua. Maingira thiini ni megukua. Koguo makiuga ati tugukwira thiini. Kiuga ati tugukwira haha atia. Rega gukwira hau dada. Rega gukua utari kindu. Rega gukua. Ono te kanyamu igurire uguo ni ndigukwira haha no nginya ngurite kanyamu no nginya makiuga tugukwira haha marorani kwenye marorani wega muno na riko ngeia kuhe andu murorani ciurite ici njega muno andu muracharĩnjana tutigukua haha thi tutigukwira kiundu-ini giki tutigukwira murimu uyu tigukwira thiri-ini uyu arafu makiurania atia tungiuga uu ni tugutonya itura makiuga ati tungiuga uu ni tugutonya itura tungiuga uu ni tugutonya itura ona kwa ku itura-ini kuri ng'aragu so muruga atiriri tungiuga tugutonya itura-ini ri kwina ng'aragu koguo tugukwira ku itura-ini thiini na no turikwira kuo tungiuga tume haha tuingire itura-ini ri omenye itura ni rigicerie ni Beri Hadadi tukariganirwo koguo tuingire kuo ri ona ithuĩ twoka turirigice tugukwira kuu in short na maingira ni mekoje kuria mai mariko o macio ona ningi twaikara haha no turikua koguo niguo kuga maruga atiriri tuingire itura-ini ni tugukua tuikara haha ni tugukua hau ni ho tondu ucio giukei tukagwa moko-ini maita makiuga giukirei hau ni ho riu rirenda tukagwa moko-ini maita ya Asuriata makiuga atiriri njira iria njega tuikara haha ni tugukua tuingira itura-ini ni tugukua no hena handu hena chance tungiuga tukire haha tuthie kuri Asuriata thu ici no either no metikira gutuhonokia kana matorage koguo at least ho hena chance hena mona chance koguo mugire ati handu hagukua twi handu hamwe ri reke tukue tugeretie tutigukua twi haha reke tukue tukirite gutiri kindu kiga buruthi ta gukua kigeragia gutiri kindu kiega kabogeragio ri maguo ukira kuna mone kugeria ati ni kabo ngihingura biashara eni iharage ukira kurega kuhingura that's the point kabothiage uhingure kabothiage ri bado ni gicokithagio kana yuke gicokithagio ukara korwo ndoro wathie ona he muthomi umwe ugaga it is better you try than to refuse to try ati tu riu ugaga biashara ihingitwo no ni ndingihingura biashara iyo hingura tuone ukihinga ndo hingure mugire handu hoikara haha reke tugerie ke tukire the worst thing ni kwaga gwika uguo so ekore magirirwo bali kira genia this kuma hauri this was a walk of faith ririkane maraka atia ni marathua ririkane arwaru no muga ona mari arwaru no megukira that's one it was a walk of faith number 2 Farothi it was a united walk mokeraga me hamwe gutire watigagwo na gutire kindu kiga Farothi toko he mundu moiguithaniria mugokera mwe hamwe ndurona kindu kiuru ta mutumia urenda kuikinya no muthuri nawe nyina Kamau ni ndu icio urenda kuiga muthuri support mutumia support muthuri reke mukire mwe hamwe gutire kindu kiuru na weke muthuri nda gwaka ni miaka muraka na economy iriku wena cigana uregerekania na kiria niki ya ihiga ya ndu no ambia kurota igukomera ta ya ng'ania wenda kurigithanagiria ng'ania igatogu o kanitha irakuama no nyumba leo ne ya Ngai akurehere kinya ki evidence ki gokona ni ba ati kinya nyumba ya Ngai irakwama no ya mundu Farothi hau arigithania wega leo kinya nyumba ya Ngai irakwama ukaigua ni mamundu cio na kihoto o barabara cia thirikari irakwama cia thirikari we nginyokia handu ici ni ndiku oithu thu muthanga gatagati tu mwene tera ti murihe no ni ndiku no ndingihingurwo nginya so imagine Farothi koguo mari othe metikania mariki mari othe koguo metikaniria na nari korwo Ngai akuhe mundu mungitikanĩria nake that's one metikaniria mari othe
na tuthi kindu kia tago wetikaneria ta muthino mutumia gwetikaneria na ciana gwetikaneria na uria muhoithanagia nake ati ni tugwika o so they were determined matuite matua matigukwira hau tua matua nawe ni ugwika uguo tua matua kugu ugane kuria ni guthie thie geria oya passport tuthie rweke ati na ngukwira atiriri heana example fande ni kuri mwendi witikitie athie nduka-inĩ no wetirie thabuni kĩbara ũguo nĩguo kuma tene yes noguo kũrĩ aciari magĩka and until today oĩ ndangĩhota kwĩgũrĩra mũtĩ mũgima no agũrire kĩbandĩ kũrĩ mũndũ ũĩ no agũrire tũguta twa gũthima yes ndangĩgũra makĩbũyũ nĩguo ndangĩgũra rita yes oĩ twa gũthima nĩguo oĩ meciria ndigano wanyita meciria ma andũ aingĩ rĩ na ndĩũraga ĩkorwo nĩ twa survive na corona by the way I mean aikũrĩa tũragire tũkahingĩrwo mĩhaka mũtigũthiĩ ĩni no andũ akuire na kwanja ona ndorutaga wĩra no rĩ ho na no ũretigĩra kũgeria ndũgũtũra hau tũra hau koguo nĩ matuire matua they were determined na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka determined na ũrĩa uga nĩ ũgwĩka ĩka that's number one then number two moire step of faith magiũkĩra koguo no nginya ĩni na wĩtĩkio after gũtua itua yes ũkĩre then tondũ ũcio ũngĩ they were united marĩ kĩndũ kĩmwe mamba kũiguithanaria ta ndũrona kĩndũ kĩũru ta rũgoko erĩ maugire tũkĩre agi tũthiĩ kũ ngai matingĩũkĩrire magĩkire harĩa maikario harĩa kiuasa mwekaga marĩ kĩndũ kĩmwe mamba maranĩria na maũkĩra marĩ kĩndũ kĩmwe manjia gũthiĩ mauga tũtigũkuĩra haha nĩ tũkũgeria nĩ tũgwĩka ũndũ na rĩkorwo thikĩria haruga na nini ngwĩka ũndũ kuma ũmũthĩ nĩ ngwanjĩria kũmĩaka ona korwo ndirĩ mbeca nĩ ngũtũma mbeca cia mbere cia gwaka nĩ ngwaka rĩu ndigũkuĩra haha itakĩte niĩ ndikuona ciana ciakwa nĩ igũthoma mwana wakwa no egũthoma ona korwo ndirĩ mbeca nĩ egũthoma nginya university nĩ egũthoma cenjia meciria kuona agĩthoma na ndĩreciria kwanja hau ha kũiguithanaria rĩ family nĩ irahutio mũno tondũ family maũndũ maingĩ nĩgetha mũ achieve yes no nginya mũkorwo mwĩ kĩongo kĩmwe that's true na family iria itakorwo kĩongo kĩmwe maũndũ maingĩ matiĩkĩkaga bro tetiagwo nĩ tatu andũ manjire kwaranĩria ũguo no matanokĩra mamba kwaranĩria kĩrĩ kĩgiragia andũ mokĩre no methĩna nĩkĩ antigwa kũiguithanĩria ona matiaranagĩria na ndika nĩ ona mĩciĩ mĩingĩ tondũ Master nĩ mũtarani na nĩ egũtwĩra haha akorwo gwĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩikarĩire mĩciĩ nĩ communication na kũrĩa communication iraruta wĩra matiguithanagia bũrũri no wega kuga atĩrĩrĩ na no wega mũndũ ũrathikĩrĩria bangagai na mũthuri waku karonda ciana ciaku nĩ mũrĩkoragwo onokorwo ndũĩ gũkũ wĩ na njarĩ koragwo ĩna video call koragwo ĩna conference call mũgabanga onokorwo no mweri mũgabanga maũndũ manyu he video ndĩrekĩte nĩ irio kũndũ ndĩraĩ kũheana wheelchair na gũkũ ikino yes kairĩtu ndakorire hau kararia kena confidence nene mũno mami wao athire gafu ya class 6 thaa ici nĩ kararĩkirie form 4 karaingĩra Thika School of Medical ndĩrakũri how do you guys survive warĩ 6 mamu wanyu ndarĩoka kanja atwaragio mũthenya that's it gũtirĩ ũndũ ũrĩ warũga that's it tondũ maragio mũthenya bũrũri no mehe tũrarĩria gũkĩra andũ nginya ici mataranagĩra mũthuri mĩaka hakĩ mũndũ ahũrire thimũ kanjĩ mũhunjia tũtwĩte na mũthuri to mĩaka ĩna tũtiaragia nake wakĩna nĩ kĩareka nyũmba matiaragĩria mandĩkanagĩra tondũ rĩrĩ ũrĩa wĩ single rĩ gũtirĩ mũndũ mararanĩria inyuĩ ũmwe hamwe no ũhana ta wĩ single ona ndĩragũria magerio-inĩ barothi ndĩragũria magerio-inĩ ndagwa magerio-inĩ hanini na gwakinya nĩ mabata marĩa mangĩ rĩ nĩ aragia ĩtondũ ndĩ kũmenyekana tũgũtigĩikao nĩ akũringaringa ũguo tĩ ũkamenya nĩ atĩa ndĩrauga praise God takutendereza Tukufu Yesu Kristo akinya maroga ndĩroĩ barothi ũrauga nao matiaranagĩria nĩ matarĩithaga barothi angĩ makĩgotha gũthĩtwo ha maita maingĩ mũno haha
iyo. So Rĩu kuga ũmwe atũra akuĩte soja. Na ũgitĩria igaga. Siri ũndũ ũngĩ. Ũgĩrĩ mũndũ nginya atiga mbeca tu harĩa atĩ menya nĩ ciake. Ariaria. Nĩ ũkũmenya ko nĩ wetirie mbia hwaĩ harĩa ciatigwo rĩ nĩ ũkũmenya nĩ ciake. So kĩrĩa kĩragenia andũ aya maĩ na mangũ no nĩ maranĩirie. Na futhi tutikire nari koronga ya hena ngiri cia kwaranĩria nyũmba. Ona ko mutiaranagĩria rĩ mũtumia ta nĩ jo hat. That's the thing. Futhi andũ ingĩ tha iskirĩtwo maginya matigeke maũndũ. Tondũ mũthuri eka maũndũ ndera mũtumia. Mũtakĩaranagĩria. Ona mũthuri mũtumia takĩwe nĩ oraka. Ndoi ũtakĩra wa mwĩra. Ana ko ndana toko rigi ndũgĩta. Kwa na idea. No yo contribute. No akũhoere. Mahoya ta maya tũratwara state house rĩ na matwara thinginya kũrĩa bunge magatetagia andũ rĩ. No akũhoere na magũtware handũ. So matanamba gũkĩra mambire kwaranĩria. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ ingĩ matigokĩre nĩ tondũ matiranĩria. Aranĩria itogo maranĩria makĩgwithania magĩtua matua magĩokĩra me hamwe. Azethi. Magĩtĩkanĩria tũtigũkuira haha. Mũngĩgĩtĩkania na mũthuri. Tũtigũkuira haha nĩ tũrĩcebaga toguo twĩrirwo. Ndanyita 200. Twĩcebaga igana tũrĩrĩa igana. Twĩcebaga nuthu. Tũkarĩa nuthu. Azethi. Gũtirĩ kĩndũ kĩga baruthi. Ha ũndũ nderutire ũmũthĩ. Hebe safaruthi ũngĩnengera itangĩrĩa ona ũngĩnjĩka atĩa. Aca. Maarufu ni moira. Mbeca fulani ndingĩrĩa ona ũgĩtũra. Ona ingĩ ciga harĩa njuge ndingĩte bengi ndingĩrĩa. Cio ti cia kũrĩa. Cio nĩ cia bengi. Cia kũigwo ndũkanarĩe. Cige. Maandĩko mugĩte Ngai heaga mũgate andũ arĩa marĩaga. No heaga mbeũ andũ arĩa mahandaga. Aĩkorwo wa kũrĩa Ngai akũhea mũgate. Aĩkorwo wa kũhanda Ngai akũhea mbeũ ya kũhanda. Ngai ndagakwagĩra mbeũ ya kũhanda. Ĩno ya kũhanda nĩyo ĩrehaga increase. Mbeũ ya kũhanda ndũkanarĩe. Ria mũgate no mbeũ handa. Magĩtĩkanĩria. Kiuga tũtigũkuira haha nĩ tũgũkĩra. Ũmũthĩ bũrũri tũrarĩria family mũno. Tondũ he family cikwanjia kwaranĩria. He mutumia thaa ici kana muthuri okwanjia kinya gũkĩra family matũthikĩria thaa ici. Ona angĩ matia muthuri rega tũthikĩria bedroom. Na kĩmutumia tĩmbũru na matiranĩria. Ona rĩngĩ makomete marĩrwo TV tondũ ndĩra imagine atĩ nĩmerũgagĩra TV hamwe. By the way. Kĩũria merũgagĩra program irĩkũ tondũ rĩrĩ muthuri arenda mohoro na mutumia mũbine. Rĩu rĩ wace nĩ wambe mũikia ritho ũmenya nĩ thaa ithatũ. No menya thaa ici baruthi nĩ njega mũno. Tarũ gũkĩra andũ ici me news nĩ thaa ici na thimũ-inĩ. Marĩrwo haha thimũ-inĩ. Ona thimũ nĩ ciokire. Mũthuri akĩra news yokoya thimũ. Nĩ wa thimũ gaka. Gathiĩ na mbere na gĩthomo. Kana wenda gũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So koguo tũthiĩ hau baruthi tũthiĩ na mbere hau. Atĩ tondũ ũcio gĩokei tũkague moko-inĩ maita makiuga tũkĩrwo tũkagwo moko-inĩ ma Suriata. Nao matũhonokie tũtũre muoyo rĩ. Matũhonokia tũtũre muoyo. Nao matũhonokie tũtũre muoyo. Tũgĩtũre. No matũraga tũgĩkue twehere. So no ibara maruga they are ready. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Do or die. Augaga handũ ha gũtũra haha nguĩ kaba ngeragie njũragagwo ngeretie. That's the thing. Ngaragie nyũmba ĩkuomage. Mĩathĩrĩrie kuomage. Ngai one nĩ ũkũgeretie. Thiĩ weterwo cai thiĩ. Kaba ũhikage ũtũhũragĩra thimũ hana baruthi nĩ gũthũkire ũhikĩte. Gũkĩra kuga nĩ ciathũkire ndũrĩ nginya wageria kũhika. Ciathũkire ndũ. Nĩ kuo. Nĩ kuo katũtarĩ kuo. Twĩ kuo. Ndũria baruthi hana nĩguo makanĩrĩria na Wanyambura. Kwarituhanagia. Nĩ kwarituha mũgethi. Kwatakĩrĩ kuo kwambere kũrituha. Tigo mũikũrũkania mũkambatanĩria ũguo. Ĩni nĩ mũgekaranĩria. Ithuĩ mbere kwaga kwaranĩria. Acha. Ti ithuĩ mbere kũigua nĩ ũkuaga nguo. Ai nĩkĩ. Na acio gaikara hau. Ũkĩigua nĩ ũrakarire ũkĩrigwo ai Mwathani Jehova Ngai. Ũroha nguo ũgaciga hau ũgacoka thiĩ gũcabu mũthuri cai. No kuaga mũtige. Agakwĩra rehe breakfast tiri gũthiĩ ndĩrathiĩ. Kĩndigĩra kwa cai ngĩthiĩ.
tigo guo ori urabanga no acibanga ri akoima mbere yaku amya utikindu kuita muthuri mite mbere yaku na ni ukwenda kumutiga wenda umutigia kionaga riu ndi ima mbere yaku othie ko kwendo thaici ngoro cio ciacenjia ona kå må ndå kugä te nä kå må tiga ndekångora nyå mba ekåra thiä ndanatiga mbeca ekångora thiä aranä ria ii iguithanä ria ii å bataraga mbeca cigana iribakiona waria nä guo kå menye na mbia ona tiga å guo gå kä andå nginya matä ra må thuri mabatara mbeca cigana må thenya matirä mauga må thuri akamenya atä ndå mwä re må tiaranä rie mataraga mbeca ici ndå mwä re nä rabatara njuä agae gå kå he å mwä rä te nä rabatara cia njuä re mwä rage na tiwe wa mbere kwirwo gutire mbia cia njiri gutia kumaka ningina no akore ndari akorehere hwaini ningi athuri ingi maticokagie baire ndi umwe ukora na wero ugakira no me no reruta no ndonaria that is it ugu nugo athuri mahana ugu timeci thukite athuri no mere ndo tiba tinanyita no gakorwo ucio makoire mbeca Wale kuma kinyana wa goikiri no ndano igaika nacio ndamwira angirira na ngingora guku o nduye terere atonga wenjera kana ugithi kuikira kwanyu cingire mungika athia maithe wi yukera ngwicitie ukakurara no ni ndo ndiri cukuto ndiri wira-ini nderwo muthuri njira he undu woka wa hinahi ati njoke aria wi arie aranirie ii bitika ingĩ nĩ ciakwa tokorwo na mũngĩarĩrĩria mũndũ gwĩtwo malaika ona njohio nĩ agũtiga by the way tokorwo anyuaga ndũtindanagĩra nake ona gũkĩra andũ angĩ manyua nĩ tondũ wa stress ndũmuonie wendo no mũre hĩndĩ mũkonjo wathiĩ kũnyua gũka kĩrabu gũkũhoera kũu tũnyue hamwe kana umumagarie kwĩ tiga ngũthiĩ kũndũ kũu ũgĩthiĩ kũnyua ngũthiĩ kũu ũranyua ndĩmĩhoere ũtanamba kũnyua and I wogu ni ugwaraniria hii communication is very important na ru thina ore ni ati ani bo ndimwariria na ndajarageria ndimwariria na ndajarageria andu mena mago ni maranirie makiuga matigukua matigutura handu hamwe kiria giatumire maume hau ni kwaraniria magitua matua makiukinya ria witikio me kindu giki kimwe mathire rugendo me kindu kimwe we mwe kindu kimwe mukenje rugendo tano igire biashara ri mwari kindu kimwe no amwirire togona nginya ndoi tokona ndoi tha ici wina nduka igiri ndoi he mundu iga hii ni prophecy aya bari ona kihingo-ini akiri kukorathiro kiu kihingo-ini nikio kino nabii twakwaragĩria ciana tu twakwaragĩria ciana tu gũcoka gũkwarĩria rĩu nginya kuma ũmũthĩ no tũraria ngũkĩrĩ andũ tha ici gũka rĩera rĩa kwaraniria kwendia gũka wega mũno ũkĩa nginya akĩendaga gũkuona ũtarĩ wahagwo ũkĩigua nĩ wahagwo nĩ mekwende kwenda ngai agĩka atĩ kwĩira ndĩumĩte mahoya no gwĩtĩma kumbe mũtumia ũgwĩte mĩciĩte mũno gĩtara kĩhagirwo ndĩreciria njoke mahoya macio hagwo rĩngĩ tikana ume na njaũke rĩngĩ ndiumithie nja njoke na ndikani mamenya nĩ tũkenagio nĩ tũmaũndũ no tũmaũndũ tũu nĩ twakĩroho tondũ twĩna ũngai kũhaga mũndũ waku kwanja nĩ he ũngai hau ndiakwĩra rĩu angĩ magiuaga onayo no ũngĩhagire rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ wagio ndũmwamũkĩre ndũmwakinyire gatene mwamũkĩre hacalaba hau nĩ handũ nginya mũndũ igua atangĩria na thibitarĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩrwo matakinyĩte mũciĩ akore mũtumia nĩ ũthikagĩria kiugo na ndekũmenya mũtumia nĩ ũthikagĩria ĩni ũgarũ mũthuri akoragwo wetwo nĩ mũtumia ũigũrũ ũguo arigwo nĩkĩ ngaja karĩki ũmũthĩ nĩ abarũthi mahunjirie kĩrĩa igwe Grace Boss cia njohi ngaria ndĩ mũkũrũ mũno kwanja mũno mũndũ gwĩtwo Grace nĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie that's it ndũgetikĩre meciria nĩ mwĩcirĩrie hau nĩho nĩ mwĩcirĩrie ũngĩona ndagatiga njohi ndegũtiga mũnuge kumana na kiugo gĩkĩ na nake na nĩ acio meconnectaga na kiugo ona thaa ici akĩna mũndũ wanjĩra mũhunjia ona ũtarĩkĩtie ndeconnect na kiugo ũraria gũtirĩ kĩndũ kĩega gũconnect na kiugo
he mundu igatumukenagia i ati siko Western ruga atiriri atuacha ni camp hapa ati nisikize mbeno before Mungu anipatie wangu kwaja ukineo uko neo we mwega fresh igeno ni therapy shui nwe ko i therapy tuheka unduririkanagia taroyi kangi ni wakasiumire ni wagekaga ugitiga ugacokereria ugakora riri kumbe no wagatigire ukingeta communication. That's the point. Ugageke gacoka. Wako muthuri ambirie kunywa no ndanyuaga. Wageka ri agakwira ni ndiranyua ne kwenda. Wewe no watumire mbie kunywa nyamu ino. Tigo onoke muri uri muhimberi muhanye muri. Mwage muri bwana baby I love you. Ona we muri u mwire gwendete kangai atakwendete nginya muhia. Ino menya ngai ndakwendire ati taundu muhia. Akwendire we muhia. Bakio njira twaciario turi hia. Ni mundu aciragwo na toguo mundu aciragwo na wihia na no ciogwo na mahiko munene matatu thiini waku wacoka momena ni kunyua imagine kunyua na we ngai akwendete nginya we mwenye ugikaga ati utakihonokio tondu wari mwega no honokio tondu wari muru ndumuhimbirie nginya akinukaga njohi kamwana uria worite ri acoka ri katahimbirie no baba akinukaga ngurwe ini uri ari Grace Blessed I had to set an alarm so I can be here no regrets. Na baadhi andu mamenya show ni iracokererie thaa imwe by the way Thursday thaa imwe cia hwaini mathaa ma Kenya every Thursday thaa imwe cia hwaini mathaa ma Kenya koguo no setage aramu ikarage hau ona Muridekai Moseri auga akirio ni therapy kabisa mwe turarĩria nginya mĩciĩ by the way gĩkĩ kwanja nĩ kĩrahutia mĩciĩ tondu kũrĩa kwagire communication do you know andũ aya turarĩria mena mĩciĩ na nĩyo turenda maige biacara icio na mwĩcirĩrio ũcio wothe mũndũ ũcio aroima gwake mũciĩ rutiga okuga biacara atia na hĩndĩ ũgĩthiĩ kũiga biacara mũtumia ona waiga ndĩngĩtherema niĩ ndĩngĩthiĩ na mbere na hĩndĩ ũcio nĩwe mũngĩanĩria mbia kũmĩhoera ĩigĩke ĩni nũ ũraruma ĩyo ndakora ndikugurwo akondo ngejaria ndikugurwo na ndamenya ciugo icio cina hinya na kwina ndaimono ciigwa cirenda ukinyaniria uguo na ni aria ni oha muthuri naga ukana kindu hoini ni thina na we no urakarie rucini wa muoha ona gukiria ngi macihingithitie ni iyo biashara kuma amiga niguo guku gwathukire kwaja nyunaga dio no mwandikanaga nake thimu kwaja tinda thimu ni ugororete na ndana kwaja ni bisa ya ngaro way. Some of these are generational. That's why I came in late because my alarm was set behind by 30 minutes. One set aga 6:30 agoka gikira hawe. By the way, aka kiria. Na rugusia tu katiriri. Dika iri setagwo mbere. Gucio tu yakire tene nigetha iga schedule. Iga schedule mbere. Ukugo mundu ageta aga camp hau. Agetagirira. That's important. Wow. Arugate you have helped me cause wangu. Ikadi koyo. Hiyo majiga ya maadhi yangu. Ati pastor uniombee nipate mtu alika yangu napatanga na sponsor wako 60 niko 23. Sasa inaonanga kama ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya. Si tena 23. Ni roho mbaya. Eheria pote. Ona tungigwega mukinyita na barabara. Ungemunyita barabara. Ati gato romance ya miaka 23 na 60 ni tofauti. Ona ungemunyita guoko kwire we. Maitu ni ngurire. Understanding ya tomauru together isiri na tenere ni tofauti. Ta imagine muthuri to cio kimwira ati agutware Uhuru Park ni rari renovatirwo riu ni jagari akaku ucakira muthuri ngihutia haha akurikare wahutia gutuniki akui Uhuru Park twathiana 1970 twathiana 1970 na hindi ugutiari gwa akambia history afu no wega mumenya tiriri ika mathafu ukikinya 40 ri ithere to thidi ukikinya 40 yo le 17 ukona ki ati goguo kana gaka baciara kana kimwita guka already gaka waciara kaki unitwo ri kuri kaki mwita ona bro thiuga tiriri we 40 hende a miaki yurite uguo yakora mondo macio ri manogirio nimo maito horera horera mamo ni gugutwara Dubai no ka utio ndumwathi gwekai na kupeleka suimo tigai thako ri kwenda ri njui kwendira kuno guthukiria mundu gikoro ni mundu waku ta imagine mundu waku mundu waku handu agwetereire hendi ora thakiro no mundu wakiria
ndikwenda kuga ũrĩa gũkiuga gai tandũ ta imagine If you are below 5 years in marriage, after 10 years in marriage, ni view sasa. Nitajaribu nione after this. Aboiwa kabila chega. Farodi ni kwa thukire ni kwa communications na negativity. That's the point. Koja Farodi koja ro ki gutiri kindu kiruta uguo tuga tandũ nona andũ aya kiria giatuma moe ikinya na hau niho turi tutiumite hau to ni maraniria Niguo. na maraniria maiguithaniria no the moya ikinya Niguo. mokira na hatire mundu atigwo mariana to metikanirie matigukwira hau Niguo. no mwetikanirie undu thaa ici na moe ikinya kuma hau o uguo mwetikanirie uguo Frota tatomera hau hanini hutio point ya game hau Magikiroka hau gukira na mairia. hau na hau ngwendaga hau shalalalalala hau niho ngwendaga Baruthi Yani no ici matigacererwo tondu riri. hau niho Mairia. hau niho Baruthi ngwendaga tacokera rigi hau Baruthi niho ngwendaga Ati magikiroka gukira na mairia. Niguo mathie kiraro-ini gia Asuriata. Baruthi tathoma fasi yo rigi Matigukora Asuriata matokirite be. lakini niho hau niho maro kaukira naki yani manogetie no gikara hau marathi nginya kuna nduma marathi nginya kuna nduma tathoma rigi fasi yo Baruthi tando he kigo ndiretha hau Magikiroka gukira na mairia. Niguo mathie kiraro-ini kia Asuriata. Baruthi ri Ria meguretha mairia. ona kile ndiro ni riri ino verse 5 urathoma tathoma rigi Magikiroka gukira na mairia. nä ndä rä manyite rä rä ndä manyite vice versa å rä hanai tandå nä manyite gä kä ti kä roko nä ho ndä ra å nyite rä u Tabotige. Kwari makengari. Kwari ria marateaga nyina. Kwari haya Baruthi rä ndäguo nä rä inä gä thoma ya gä thångå na ya kä rä a nä ruga atä rä hwainä gå kä ira rä magiå kä ra hwaine gukiira. magiå kä ra Tabotige. Mairia ri baithe mairia ni marucine kana ni hwaine. nä ngå kwä ra kä rä a gä ratå mabårå wone å guo thä no kä ratå matone å guo nä rä rä nä tandå ayahudi matiteraga å tåtaraga muthenya wa å yå å ngä rä wanjä gä ria kuma ndakenda Ndio ni tare me kuria nja wa bururi amwe. thä må tirathi na kå ä nä nä guo Aingi me nja wa bururi mombagia gukira thaa kenda. that's the point no no kuma hende yo niguo mataraga muthenya ati niguo kora riu gutuka ku niguo kurakia ku niguo muthenya ungi so muthenya wa ungiri wajegeria hwaini Okay. koguo muthenya ndwajegeria rucini uria tuwi muthenya wajegeria hwaini koguo nikiruga magiukira na mairia tandå nä må thenya å ngä no må thenya å ngä rä ti rå cinä rwitå nä gå gä tuka rä u gwitå å nä getha rä u andå mandacandi rä nä kä ona rä u ä no ici njerå cia kä rä a rä nä iragå tarä nä gå gä tuka nä guo marokera rä u marokera atä a ä rä gorega atä nä tarä me Amerika makorwo rä hä ndä mokä ra arä a u maucä rä ria rä matikä rorete gå kä ra ti rå cinä so koguo rä u bå rå thä rä ragå nä haha mokä ra rä hwainä kwä na mairia koguo nona rä rä moe ikinya nä hä ndä a kå ratuka kå ringana na karenda itå rä u nä getha andå mandacandi koguo matiätigä rire nduma mokä rire nginya gå tatherete wega na hanä ho ndä andå manyite tondå kwä andå metagä rä ra atä nduma ethirä kuoneke å theri nä woka atä ta maå ndå magä rä ra biå ona kwä na nduma ä ka å rä a å reka ona kuoneka ta he maå ndå matigarä te gå kä e wega onako kwä na mairia å kä ra ngai nä wa gå tå ma gå thererå so mokä rire kwä na mairia hwainä na nä kwä na andå ngä thaa ici gå kinyä te hwainä må tå rä rä-inä wao riua nä rä thå te nona ta maå ndå mahä ngä canä te å gwä ka atä a na maå ndå mahä ngä canä te hä ndä ä yo kwä na mairia å kä ra
hau nä ho Ngai aringagira kiama mokira kwina mairia haya magikatia ketone haha uri ru kwanja haha harangenia muno haha verse 5 irangenia muno haya tuthomera hau verse 5 ru gatia Pastor gatia magikiroka gukira na mairia gutikite wega magikira kwina mairia niguo mathie kiraro-ini kia Asuriata marathi umenye marathi kweneana this was not only a united walk but a sacrificial walk kuni kuruti igongona mutarake makona mwakua they were ready to sacrifice themselves no matigakore me hau bũrũthi success ingi ibatara gwi sacrifice no sacrifice kinya kwa gukira ndo me sacrifice akore rangi nigetha maige ginya mbeca you need to sacrifice bũrũthi no yokorwo haha nĩ gwi sacrifice nĩ mahinda maigana na thina gũkũ ginya tena mbeca ginya Ngai ndo na mbeca cio kena maguta uge sacrifice na no ũgũthie ũgĩthie gwĩka ginya ng'ano tiga rute thaa ici atirwe na studio hĩndĩ ũtarĩ gwi sacrifice so andũ aya mokĩra mathie kĩraro-inĩ na matirathi kiarata gia thu ici cina mũcinga no moragwo nginya matakinyĩte no nĩ manogete nĩ gũikara hau o marenda mokĩre na nĩ mekugĩte o ũrĩa marĩkora ũrĩa ũgũthiĩ ona menda gũragwo moragwo mekũ me sacrifice ĩte mathiĩ handũ ha makuĩre haha that's it mũndũ mangĩ brother na sister sacrifice yourself nĩ gwĩ sacrifice gwĩka maũndũ mangĩ sacrifice yourself ona he mũirigĩrĩga kuga atĩrĩrĩ ndigũkwĩra haha ta kĩrimũ gũkĩra nyumagare aini rĩu bũrũthi nĩ hau nĩ ameho nĩ hau gũkinyia mũthenya ũmũthĩ tathoma hau atĩ magĩkĩroka gũkĩra na mairia magĩkoroka gũkĩra mairia mathiĩ kĩraro-inĩ kĩa Asuriata nĩgetha mathiĩ kĩraro-inĩ kĩa Asuriata nao makinya magĩthiĩ bũrũthi na magĩkinya cokera rĩngĩ hau maka atĩa nao makinya koguo harĩa matuĩte nĩ megũthiĩ nĩ makinya na mena mangũ no nĩ makinya matanya mao mau megũthiĩ kũ hau no nĩ makinya bũrũthi tũtikĩrĩria andũ aya no na hau maiguithanĩria ta maka no mũgũkinya ona tutabete gũthoma harĩa hathiĩte karũgano kau nĩ makinya maiguithanĩria mathiĩ ho na harĩa muge nĩ megũthiĩ nĩ makinya ta maka no kũrĩ mũtaiguithanĩirie na mene mangĩbingire ũmoige atĩrĩ ai tũtingĩkinya ona mangĩkĩnogera njĩra atĩkwenja magũrũ amekwenja maratura kwenja nduri tuma arũgamĩre gatagatĩ ona maturwo no makinyire ona moko marĩ na ruo no makinyire ona ko guoko kwarĩ gũtinĩku ona ko ndarĩ na kũgũrũ kũmwe no makinyire harĩa matanyire gũthiĩ nĩ makinyire na kaĩ mathomete baciĩrie ngĩria harĩa Ngai athikĩrĩirie makĩaria na igua na mehe maũndũ mangĩ wĩka na wĩtĩkio tiga ta ũguo nĩ ĩto rĩu rĩ hau makinya rĩ nacoka baci-inĩ ĩrĩa ĩ Malaki harĩa hena ibuku rĩrĩa itarĩkĩtio harĩa nĩ ndĩamenya harĩa ndĩrĩkĩria ona ko ndiũka nĩ ũmũthĩ koguo mambĩrĩria na makinya kĩraro-inĩ gĩa Asuriata mamenya Asuriata nĩ ya Asuriata nĩ thũ na kiugo Asuriata kĩmenyete kwĩyambararia koguo Asuriata rĩ nĩ thũ iria ciambaragia actually kĩmenyete is like a high thing nĩ ta kĩrũthingo kĩnene gĩa kũgirĩrĩria ũthii na mbere no nĩ makinya ũrĩa Asuriata haya bũrũthi makinya wathiria atĩa nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu kĩa Asuriata rĩ hau nĩho makinya harĩ magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe atĩ hatirĩ cokera rĩngĩ hau nĩho horo rĩ nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu kĩa Asuriata rĩ makinya kũrĩa magũthiĩ kũrĩa ũmenye ici nĩ thũ rĩu no menye ruthu ici no nego nyite baruthi to ici nĩ cio rĩu nĩ abeni handandi nego nyite nĩo marigicĩirie tũtirari ũhoro wa kĩ tũrari ũhoro wa jesi tũrari ũhoro wa thigari cina mĩcinga na nĩ cio irigicĩirie mekaigana nĩ cio iratũma atumia marĩa ciana ciao nĩ cio iratũma andũ marĩa maima ndutura na ciongo cia ndigiri no rĩu andũ aya mena mangũ maugaca ithuĩ nĩ tũkũthiĩ mathiĩ makinya hema-inĩ ĩrĩa kambĩ iria rĩ makora gũtirĩ mũndũ yani arĩa mararigicĩirie Samaria mĩaka 7 nĩ morire makona matirĩ kuo nĩ mekũmetigĩraga no matirĩ kuo baruthi ndari andũ mehaha andũ megũkora gũtirĩ kansa rĩngĩ andũ megũkora gũtirĩ thirĩ ũcio rĩngĩ kĩrĩa ũretigagĩra gũtirĩ ũrabatara tu woikinya ũkorĩte Ngai nĩaragĩbutirie ũtanakinya nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio Ngai ebutie kĩrĩa kĩrakũgiaga Asuriata Ngai ebutie HIV ũcio ũrakũgiaga ndũikinya na ũgĩkinya nĩ ũkũhinga ndũkũ ithatũ na ndũkũgio nĩ mũrimũ ũcio rĩngĩ wone kana ndũgũthiĩ ũkore ndũrĩ kuo makũrire gũtirĩ bũrũthi katũrĩ andũ aya kĩrĩa kĩrakũgiaga after message ũmũthĩ ũkora hatirĩ
aria maragukagira na aria marakorogaga okana hatire ngai ni araguteirie makurire hatire bakira marari haha no matire ho Yo quería decir que yo gatheka. Ye kwangu ni kumekora thikurira. Imagine ki gura getire ho. Kiuna sirige me koni na muthuri katika. Njohi ore ciragia ati eninete muthuri muno. Arabatara kumekinyira itikinya witikio tu. Muhaire ndiku ithatu. Okore hatire njohi ore ingi. Okore ndarari yo riu aroke soba. Ndiri kuo njohi ore ingi. Tamaka ndiri ho. Njohi ore ingi rakugiaga. Masokere ke hafro tomati anyita wega. Are siria ne ndiri dati. Magigikora wo goja. Kenya beli ithano. Magikiroka gukira na mairia. Niguo mathie kiraro-ini gia thuri guyo. Hau neho. Asurieta. Hau neho riu. Na wakinya ngonyumirira-ini ya kiraro. Nda imagine to thiete riri. Tucoke tuthie na guku Somalia Fumadu. Jeshi ya Kenya. One. Ero kimamo kiao ri. Baruthi tiga uguo. Oya riri. Nigetha andu manyite. Oya kamondo ga karorite. Aya wagati kore. Kamondo ga korani gari. Kero ndukore. Murife. Don't run. Kare gothe ni ukorete kire ugathi uno. Riu Murife ri. Ni tofauti na riu andu amago. Andu amago makori hatie thigari ni ciurire. Riu Murife arakorire cieho. Era kwenda kore. Ate magikiroka gukira na mairia. Magikiroka gukira na mairia. But I want you to understand. Yes. Hivi no mari now ri. Imagine you gukira tene. Eni. Uthio korevu. Ni kunoga ni gogona barothi sacrifice. No. Eni. Umiokirira na icio. Ni kunogio ni gutora hau. Tonda ikara hano gukua. Ndureke njukire tene. Na mairia kuna andu ma. Ararega gukira ru. Ndukire tene. Gutora hau nginya ri. We thina waku ru. Wena aja. Wena aja yaku. Na Dasadoth ni amenya mathabu maria nyendete gwika. Amenya rauga kiria 5785 last at September 25. Neni wia. Ya kule Israel. Tabotige. Hey, Ethiopia ndaigo muga happy new year. Muthenya ungi ngiriguo ni atia kurathi. Nigo guthiaga. Ni ndio kagutariria mwaka uyu ni wa kiona fi. Tuli kautari maundu macio haha. Wow. Na tu ihinda-ini riria wanjirie no guku. Aya. Ni gicicio ni kiu. Ni giki. Okay. Tekumbe pia nyinyi mnajua Murife. Aratire ndi gukira kiugo. Ndio kule araturaga tuti hindi. Video icio ti cia riu. Akiuria ni giki Murife ucio no waku. No wabururi uriku tu Kenya gutia burure tu Murife. Na video yo eturi. Because ni nyendaga tu tukauburio. Na no dodo oka tu boretio todo. Na hari aroiga atia Murife. Ndia hondokire atagerio. Ni akinyeriwo. Murife ahikizani no mutore agocia Murife ndathite na weteki. Ndathiete kwina mairia Murife. Anyway. Ate magikiroka gukira na mairia. Niguo mathie kiraro-ini gia thuini weretwo Asuriata. Nao makinya onyumirira-ini ya kiraro kia Asuriata ri. Aikora thire mundu ona umwe. Maikora gutiri mundu ona umwe. Haya, ru furuthi hani hodera turikirio muthi. Turikodokiria hau. Niki getumire more. Hau ne hodera kurikia nao. Bacio muico riu. Iruga atia? Haya. Ndokae kuigua haha. Ni undu Jehova. Hau neho. Hau neho. Ni atumite mbutu cia ita cia Asuriata cigua mururumo ta wa ngari cia ita. Tigiriria. No. So Ngai etagirira tu andu amago mokire. Nake mwana wake arute wira. Mangeikarire haria. Nduingetithira haria. No hende mokeririe uguo. Nake Ngai iguru kiona ni maraniria. Ririkana tugirie atia. Hari ruko njuragia. Maraki.
3:13 maranĩria ndoro metigĩrĩte Ngai. Ngai athikagĩrĩria akaigua ageti ibuku rĩa kĩririkano akandĩka andũ aya metigĩrĩte Ngai rĩ na magwetaga rĩtwa rĩakwa rĩ no nginya makaririkanwo. So omokĩra rĩ nake Ngai agĩtũma kĩ hau nĩho bũrũri na hau nĩho ndĩrenda kũrathĩra andũ aya na nĩkĩo ngĩra ndũmĩrĩte andũ hau rĩu nĩgetha rĩkie naho atĩ nake Ngai hau nĩho nake Ngai nĩ ũndũ Jehova hau nĩho nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Suriata nĩ egũtũma mbũtũ cigwo mũrurumo ta wa ngari cia ita. Bũrũri mathomere tondũ Jehova nĩ egũtũma mbũtũ cia mĩrimũ iria igiyĩte mũtũrĩre waku, mbũtũ cia Suriata cia kansa, mbũtũ cia Suriata cia mathirĩ, mbũtũ cia Suriata cia kũmeneka cigwe mũrurumo ta wa ngari cia ita. Mũrurumo gĩe bũrũri arĩega andikania rĩrĩ nĩ njikarĩte haha mĩaka mĩingĩ mbũi nĩtũ nĩũ Njoroge James na rwĩtagwo mũrurumo actually metagwo mũrurumo rwĩtagwo mũrurumo kwa tũkũmenyete rĩu rĩ o tarĩ mũrurumo ta wa mbũtũ cia ita bũrũri tũrĩrie andũ aya nona thũ ici mokagĩrĩra ta maka no ikĩigua mũrurumo twatangatha mĩrimũ ĩyo no ikĩigua mũrurumo Ngai gũtũma maigua mũrurumo no bũrũri nĩamenya tũgũtaũra hanini atĩ maigure kĩambore kĩu nĩgetha tũigue mũrurumo ta wa mbũtũ cia ita maigure mũrurumo ta wa mbũtũ cia ita ona mũrurumo ta wa mbarathi maigure mũrurumo ta wa mbarathi o tarĩ mĩrurumo ya mbũtũ nene mũno ya ita nao magĩkĩrana o mũndũ na ũrĩa makĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ ndũkarigane bũrũri haya na andũ erũ marerana andũ a mangũrũ mararanĩria tũtigũikara kĩ haha nĩ mokĩra haha na ciothe rĩ nĩ iraranĩria citigũikara hau andũ haha nĩ hathomagwo no ndiahaiguĩte ũguo ndiahataũkĩte ũrĩa ndaigua mũthĩ tabaka hinde mũranĩria bũrũri nyũmba na Wanyambura na warĩa mamokagĩrĩra maranĩrio megũtigana na inyuĩ Ngai maconfuse rĩ maiguire mĩrurumo maigua kĩmũrurumo maigua kĩmuno kĩa ngari cia ita na mbarathi maigua mbarathi me harĩa maigua mbarathi mũrurumo waneneha we o ta wa mbũtũ nene mũno ita nao magĩkĩra no mũndũ na mũndũ atĩrĩ Mũthamaki wa Israeli nĩ atũhakanĩirie harĩ athamaki a Hiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre mangĩmenya nĩ amaroka nĩ akombore kwanja yakwe kuga atĩrĩrĩ nĩ akomborete he andũ akomborete aya tigo nĩguo marorĩra imagine nĩ amaroka nĩo marorĩrwo rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ barũthi mũrurumo ũyũ wauma kũ ngariti cia ita rĩ na mbarathi nĩa tau maiguire mũrurumo wa chariots and horses marĩ aya tabarũthi nĩ araika Ngai matũmirwo makenjia kũigua mĩrurumo ya araika Ngai makenjia kũra tondũ chariots kana ngari na mbarathi thĩinĩ wa Bibilia irũgamĩrĩire araika Ngai so kuonania bũrũri woya ikinya kĩrĩa Ngai ekaga arekagĩria araika gwĩthũ arekagĩria araika kũrĩa maragũbangĩra maũndũ moru arekagĩria araika kũrĩa arĩa meciragia ũndũ gũthiĩ na mbere makanjia kũigua mũrurumo bũrũri nda kũrĩkia na kuuga ũndũ ũyũ kwĩna andũ mekũigua mĩrurumo kwĩna mĩrurumo ĩkũingata ndũitũrĩte ikũrigicĩirie ndũitũrĩte igũikarĩire ndũitũrĩte cikarĩire biacara yaku kwĩna mĩrurumo mekũigua after kuoya ikinya gũkĩra nĩ kũra morire magĩtiga gũtarĩ mũndũ maigua manjia kwaranĩria mũthamaki wa Isiraeli nĩ akomborete thigari cia Misiri nĩkĩo tũrigwo mũrurumo ũcio no gũtirĩ thigari nĩ Ngai wonire andũ mena mangũ moya ikinya Ngai amabaki amekĩra hinya tamaka ndũkeire ũrabatara tu kuoya ikinya Ngai akũhũthĩre
Ũrabatara kuoya ikinya kĩrĩa ũretigira Ngai agwĩcitĩrie. Kĩrĩa ũrona ta gĩkĩnene Ngai agĩbutie gwaku nyũmba. Kĩrĩa ũrona ta gĩgũikarĩire kĩũre. Maandĩko maugĩte ithuĩ tuithuĩ tũbatiĩ kũrĩra thũ. Maandĩko maugĩte ikora na njĩra mũgwanja. Na hane ho ciora. Ai kĩrĩkora Nĩ cio ciora. Akĩrĩ cio ciora. Arĩa matuire itua. Ĩni. Rĩu watua itua. Ĩni. Cikomberie gwĩbanga. Kwĩgũra. Cikũigua. Agĩrĩko maũndũ mangĩ akĩrĩ gũkũrĩa megũkũrĩra. Kũrabatara tu ikinya more. Maandũ amago no ngĩciria andũ amago no mahũthĩrwo nĩ Ngai ũguo. Ririkana rĩu na biũ rutirwo rũciũ. Omenye tũtiĩ twakinya bũrũri wa twenda gũkinya rũciũ kĩhingo-inĩ. Tũtiĩ tũrakinya rũciũ. Aca. Ũthiĩ gũkinya rũciũ. Koguo ũmenye no nginya Ngai agĩhakicire. Andũ aya matigaikario harĩa ũndũ meke na ihenya. Gũkira andũ thaa ici. Ngĩrenda gũkinyanĩria ũnabii na ihenya. Na no nginya mekĩrwo ũndũ ũcio wa gũkinyũkia na ihenya. Ũnabii no wa rũciũ. Na andũ marĩgotwo mũtu ũkauma kũrĩa mũhinyu. Na kwĩna ng'aragu. Na andũ makarĩtwo matikoretwo makĩhanda. Kumbe Ngai nĩaramenya harĩa ũkauma. Thũ cigĩte mĩtu. Barothi. Kĩtohoya tũgathiĩ na mbere gwake. Etĩkĩrie Ngai tũkĩhoya atĩ nĩ ũkuoya ikinya. Na kĩrĩa kĩrakũrigicĩria no gĩkũra thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Kwĩna andũ maigua kiugo gĩkĩ na nĩ mekuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Mathiĩ kũiga biacara icio Mwathani. Ona moya ikinya rĩa wĩtĩkio moge nĩ mahona Mwathani. Kwĩna andũ mũthamaki moga nĩ megũkĩra harĩa maraikarĩte. Kwĩna andũ mũthamaki maragũkĩra metĩkie kanca nĩ yathira rĩu. Kwĩna mũthamaki megũkĩra thaa ici moge mũthamaki mahona magũrũ mao. Ona andũ mekũhingũra maitho moge maitho mao nĩ mahona. Ona matũ mao nĩ mahona. Ona meciria mao nĩ mahona Mwathani. Kwĩna andũ mũthamaki mataranagĩria hiko-inĩ ona mekwendia kwaranĩria. Na mũthamaki moya ikinya rĩa kũiga biacara. Moya ikinya rĩa gwaka nyũmba. Jehova twa declare aya kuma ũmũthĩ no amaririkana Jehova mĩrurumo maraiguaga. Jehova kama haura thoni cio ikoigwa mirumu eno owatorie Beni Hadad keminete mururumo Mwathani ndandikrea mirumu rirokaga thoni cio ikoigwa mirurumo Mwathani mondo maria maramakorete asuriete maramakorete Mwathani tondu maroya makinya ni thoni kama to bigodation Father Mwathani thoni irora Mwathani thoni irora Mwathani twandikira family onere hada kihiko giki ni kire hada biacara onere hada Mwathani ciana ici nĩ hada citikuohwo nĩ njohi citikuohwo nĩ madawa citikuohwo nĩ fagi twarie kuohoka kwao na kuohorithio ndandikaria hinya wako Mwathani ndandikaria cia mababa magongona ma majini mauchai mana makora tuko kumahinyĩrĩria iroto njuru makorotwo makirota ndamatigithũkania nacio marahoma maitaga tuko ndamatigithũkania na Mwathani ndaria kiama ndaria hotani ndaria magania mako aya no amarathima no mahotanira no marikana kuma mũthĩ aya nĩo marathimĩte no kamaririkana thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia amen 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 amen. Hey. This is so nice. Wow. Hey, thank you so much. Na ndio kopia wako producer nake cianganea yariganĩirwo nĩ harĩa kamera yuma. Gwandĩka director mũdirikania ule harĩ mbagũ tanya gũthakwo na tũtina gĩthako reke tũthiĩ na mbere. Anyway, that was so nice. Na thank you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ njũĩ nĩ yahutia andũ aingĩ mũno makĩria. Lilia nĩ ng'ang'a pole nĩ kũrĩrwo nĩ gwĩkĩra ngũbia no ĩ sawa. Wow, rĩu Kenya beheane namba ya Reverend 0726511792 kuri arĩa megũtũma sacrifice offering, that is offering whichever ngigwa nĩ ũgwĩconnect na kiugo kĩu. You are free to do so. No iko sacrifice actually. Koguo wa gũtũma offering wa gwĩconnect na kiugo wa sacrifice, it's upon you. Namba nĩ 0726 511 792 0726 511 792.
ndagwikirira namba ĩyo hau na nĩjĩ producer nĩ kũmĩkĩra hau screen-inĩ. Frodi o nĩ amakia mũno reke ndĩmũtangathĩre auga atĩrĩrĩ greetings reverend please pray for my mom who is undergoing head surgery set tomorrow. I tap the grace of successful surgery and quick reversal. Nimetuma 500 ati to tap that grace. My mom tomorrow anaenda surgery ya kichwa. Sister wĩtĩkie ũcio. Karibu nichelewe. Guy. Where we? Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa ũthikĩrĩria kiugo na arĩa angĩ. Tũndigua nĩ gũgĩcokera wiki. Ũguo nĩ nda producer namba nĩ njeteire hau screen-inĩ namba ya Reverend. Namba ya Reverend nĩ 0726511792 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũratũma offering yake kana sacrifice ona ya gwĩconnect na kiugo kĩu kĩa ũmũthĩ. That is so nice. Ũcio korore mwega. Thank you mũno Doris. Thank you Reverend and Farodhi kwa kazi yenu mnayoifanya. Thank you so much. What was meant for evil, God has already overturned it for my good. Amen. Alice Mugwero akoiga umuthi ni ndarathimwo. Thank you so much. Hadasa kama akoiga amen. Thank you. Winnie Njoroge akoiga it's done in Jesus' name. Thank you. This is so nice. Good. Rosia ni mwega pio. Na Mary Washiroga haki nimechelewa itabidi nirudie woye. Pole. No nduritwo tondu horo ucio kirio hau nijo ni ukugerera na nigetha uone maundu maria mothe makiri hau. Na tutanaingira kwi Mr. Maina tondu ndona ni akinya nikwenda gugutuma kuria YouTube ya Kenya Movies Channel. Kenya Movies Channel ni kana gaitu karia turarera o kahora na koguo ni ngwenda wingire kuwirorera thenema citu hena thenema ihe witagwo The Maids na ni turagwikirire episode 4 tayari ye hau koguo ungiingira ni ukuhota kwirorera episode 4 na link yo yoka hau niyo ukuhuthira kuingira kwirorera episode 4 ya The Maids. Na muthenya wa rucio ningi turaroka gushoot thenema ingi njeru o tugithiaga na mbere. Ino ni season 1 ya The Maids. Season 1 ina episode 13 tayari ciĩrĩndĩ na nitukumeka turaingira season 2 but before then hena thenema ingi irambĩrĩria rucio retwo Dangerous Petite. Kũgũngĩra na link yo ndagutumira ni ukuhota kwirorera thenema icio. Episode 1, episode 2, episode 3 na episode 4 shirathi nginya episode 13. Waingira ku make sure no wa subscribe ndukarigia no go subscribe hari fata muno makiria kwamba go subscribe before kwirorera ndukae kwirorera enjoy ucoke uriganirwo kugo link yo waikirio hau. Please make sure ati no wahota gukorwo ukirorera na uhoro ucio korwo mwega. Eunice Macharia na njira ndirikania andu kumera subscribe thĩinĩ wa channel ya Reverend Kefas Karanja kule mwana wa YouTube ona kundu karigano ni ku subscribe na kwina uhoro muingi muno mwega wa kiugo ngwicire wikiragwo o muthenya ona muthenya ndamenya wahota gwikirwo turi o haha niguo uhoro ni muingi ku na hari maundu maingi muno ugukorwo ukirumirira mwena ucio so make sure ona kuona wa subscribe nigetha uhoro ucio korwo mwega. Good. Tukuthomaga 2 Kings chapter number 7 from verse 1 kwambĩrĩria mwe twakinya cigana around 7-8 hau guo tinarekia koguo kinya 20 koguo ni wega wingire hau na ukirore uhoro uri hau na nĩ tũgũthiĩte Malachi chapter 3 verse 16 tũgũthiĩte 2 Corinthians verse 4 and verse number 5 chapter 10 verse 4 and verse number 5. Good. Uhoro ucio kile mwega. Karibu sana mchungaji wa ground. Nomenya aturehagira reality ya ground. Yes. Ayo no kwena kiuria. No hari kaundu anyita. Wana uikarite hena handu. Ona tikaundu na maundu. Bas. Anyita maingi muno. Au haranyingirire ri ona nyingirire kuingira ugo nigetha ngore mwikuo nyitire ha namba 4 ndaigo yerwa kani namba yako yoga nako berwo ndaigo ijiega ru ndanyita ugo ri nyitire haraka ni mundu aura abrotinya
akongerera umwe aya by the way maybe aile ba hau no bikiro hau no gorereire ile baba ya vile ngora kanja plot cia Miami ukongerera umwe ndauga kwisha aruti hange neho hau right ndayo kadaika na ogwo ndakibona ni nduike muruto mwega wow niä thomagwo må thenya na gå tirä kä hunjio nyinå kagårä a ndaingä ngå kä te na Volume Mr. Ndero ĩthĩ ngwĩci producer nĩ gũtũrorera na andũ kũrĩa Nyayo Estate magĩithĩke na rũtirĩ kũrĩa andũ matwĩroragĩra me Nyayo Estate Feather Estate gũkũ tũrĩ Social Estate tũtigae kũmaciumaga nĩguo maranjĩrire Nazra he kũndũ tũthire kũgũra nyamũ fulani save na madam arĩa tũkorire kũu nĩ matũĩ yule ugira go down ni guku Mombasa road no moikara ha Nazra koguo akigeithike muno makiria etagwo Esther na muratawe ona akigeithike ucio ngimekwendagia nake onake no atui koguo marathimo muno makiria na ona Greenspan tutikumasi ona area no ya umoja kwina fans aingi muno me umoja matwirораgira muno ona Kayole ona Komarok koguo ni twa mageithio nao mageithike muno that's called like to the mask uguo ri ndirakeria kada ndaragia nayo mundu gwa muno kidogo atiri customer ebu kuja pade doka muno ungiri anaje ebu toa mask kidogo tayari ajira tute mask ndiramuria riu ri unataka nitoe mask ndiguru atiri niye utabadali uoneki ni maina yule anakuwa na farodhi yako wapi unamerogete farodhi yako wapi akameshirika higo sio ige kwa hau we hau ige bali diete kana na ko kuigito diana magitwara tukoragwo nawe ona hena ndu ende kurehera ibu wike oni riu ndi ukera andu atia niki ndi niki njiriga gucomoka tukiendia ngimutige wiki ali irie ciugo igethira nguje niki but you see Reverend we wiki ogwo ri hone haritu tondu ri wenona wenyerwa kubundithio horo wa radio ri abundithitio wiki ogwo ri aria audience atarona no nyaramenya meho tondu ungerio wiki ogwo ri ngio nawe ogwo nyugo kwa mutigire wiki tundirateire mbao tukandigua ari wadiganiki ni ari ekirio ria kugaga ekuga athi ungi na andu ni maramuona ona kwa ti undu we wadiganiki ndi wiki ona hau ni ho thina wari no ndikena uru ndi mwega na Ngai ni amenyereire na no tuthiete wega Reverend kumaririgana turaire muthenya wa Monday ndi okuo na Monday yes toke na Monday aya amenya na thikũ igĩrĩ no urarora mundu na tari thikũ nyingi gwiciragia ati ni Thursday sha ino wiki ni tuona na Monday tuona na Thursday ora turagia horo atumia aria ma na ndu nginya sandu munyano turona na nginya sandu itora riri reta gwatia riri le marigiciria andu aya Samaria asa ni amarigiciria Ben Hadadi itora riri ngiurio muthamaki ura warigiciria ni Ben Hadadi ndirita kiurio uri ariga gwati riri ni itora ni muthamaki warigiciria ta Ben Hadadi warigiciria andu igire manyitira ritwa riu muno no teige makurikana magiro maricokere umuthi magiro gwita ona ni mwenyewe ri kindu muragia ndari nyitire muno Ben Hadadi ri ungeithiria muhunjio ucio wa Ben Hadadi riu ngari gwati riri ukinya ndira kiciambia kuurithania ni ritwa ngona tari rastu gitwarithie anyway no ke nguire no menya we mundu murathime tondu unyuagira hare githima-ini ndu wiragira andu a CCI ndandora yes ni uthindana na muhunjia wanyu we unyuagira hare githima-ini we na ni wega mutungata tondu nyu turereire njamba ino wega muno ona twine handu tungithie handu uguo ni tuikaraga ngigwa yathomera yaku gutuika muhunjia piu ona ti akuhi ni urajo ni atiriri tutingithie handu tuaga muhunjia uguo ai gutweki hau no nginya uguo ni kubona uma naguo kamunini wako ari uyu ni hau ati ndarega ni ona ti ndarega ona hanini na thina wake thiaga kuhunjia ngakiugo gikamukira we aka rugatiga kwaria ru akahunjia we ndinahunjirie ndayapodi muthenya ndikariga fasta ndokire muthenya wacio ahunjirie nginya hagioka mundu ndiu kuria thiaga agiciria gerere haria twari agikoni pamu kihunjio kiu twaragia
Mundu tare anointed no ahunjie. Dress yuthi mundu thangihunjio. Wanaendelea kumenya no he mundu tare anointed. Okay, ndio anointed. Ni halito ni kuligana ni ere. Kuligana ni ere. Ndio anointed kwa mwamure. Kadiri dago tora tagirire. Hena anointing isi. Anointing tumitirio maguta. Okay. Eyo ari kirikano kireko. Kirikano ikoro kio mundu amurago na gwitirio maguta. No mundu wothe muhonoku ena anointing thini wake. Wow. Hena anointing mithemba wiri. There is anointing in you tado muhonoku na anointing upon you nigetha hunjie. Oh, anointing in you. Tado muhonoku. Kogo tu mundu taya maguta. Upon you ni tado wa service, not the Holy Spirit. The two aspects of the Holy Spirit. Roho muthuru wa Ngai thini witu. Tado tuhonokaga, we are born of the Holy Spirit. Kogo tu mundu taya roho. Ithuĩ twĩna roho tu mũndũ tarĩ. You see now. No rĩu roho mũtheru rĩ hĩndĩ akũiyũragĩrĩra. Tũrĩ igua na hĩndĩ ũkĩhoya Ngai anga mũthĩ ndatũrĩkania makĩria. Tondũ hĩndĩ ũhea maguta upon you nĩ taro gũtunga. Tarĩu Jesu Kristo acirwo na roho. Na roho mũtheru nĩ amũiyũrĩrĩire abatithio. Ti atĩ ndarĩ no arĩ thĩinĩ wake agĩkwo igũrũ rĩake. Wow. Thank you. Tiwe Faruthi unaingilia sana Mr. Mimi ni Mama Maina, unaingilia my son sana. No mutuka to mana hana veste to kiumo guo ni gukuria kiuria kimwe ndoka ngiciragia nigetha unjokerie na hau tugithio guo tukiumo guo kia difference ya sacrifice na offering tofauti ikorwo iri kigirio na maundu macio ni mamuthinagia muno reke nguirite ni nyenda muno kumenya ungicigweta cicio thiru no amutukania we maru ni tofauti ya sacrifice na offering tugucokeria tondu ungicokia handu reverend ari ni ugwati nita muthiete conference na wikanitie na mwalimu wa guthomithirie urio kiurio na kaha mwalimu acoketie nona kurugana ugi unigwetha kurugana undu na ugi nona thina uria tukoragwo nĩ rĩrĩ andũ aingĩ moya sacrifice magĩcira soka sacrifice no mbeca. Yes, that's the problem. Sacrifice is beyond money. Tondũ kũrĩ sacrifice of praise, igongona sacrifice of thanksgiving. Maandĩko mugĩte rute mwĩrĩ waku offer your body, Romans chapter number 12, offer your body as a living sacrifice. Urute mwĩrĩ waku ta igongona rĩrĩ muoyo. So hĩndĩ we neana mwĩrĩ waku kuga no nyue no watu matua kwa kũnyua ũtungatĩre Ngai, that's a sacrifice. Waruta mwĩrĩ waku ta igongona no wĩke maũndũ marĩa ũngĩka, no hũre andũ na gũkũ barabara, no kũruta mwĩrĩ waku ta igongona, koguo no warute mwĩrĩ ta igongona. So kũgoca nĩ igongona, gũcokia ngatho nĩ igongona. Thĩinĩ wa Biblia kwĩna magongona kenda rĩu tũkĩrigĩrĩria na rĩrĩa tũĩrĩa kũruta indo citũ. So no nduke sacrifice bio to no njuge atĩrĩrĩ nĩ ta andũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩire, I'll give a sacrifice ya thanksgiving, gũthiĩ beyond ũrĩa ingĩruta offering. Offering ndũrĩ tũkĩrĩa ũngĩruta. Actually njuga offering ũbatiĩ gũkorwo nene gũkĩra tithe. Offering ĩkorwo nene gũkĩra tithe. Na mũndũ atwaraga tithe ya 100 offering agatwara 100 kana igana. Tondũ tithe rĩ tithe nĩ ĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 no tũkorwo tũkĩruta beyond. Tondũ andũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ĩkorwo nĩ mahetwo limitation. Either new covenant tũtirĩ na limitation. So to nginya ũheane 10. You can give 20 or 30. Kũringana ũrĩa Ngai agũteithĩtie. Tondũ Abraham ũrĩa mũndũ wa mbere kũruta tithe rĩ arutaga kũringana na Revelation. Gũtirĩ handũ Abraham arute 10%. Ndairu arute 10% mũndũ. Asa. Erutĩire na ũguũrio wake wa Ngai. Melkisedeki amoya mũgate na ndibei rĩ arĩkia kũrĩa arathimwo rĩ akĩheana gĩcunjĩ gĩake 10 no ndairu arute. Ona hati handũ rũrutĩte ona rĩngĩ rutire kĩbaũ. So arutire 10 kũringana harĩ iguire we mwenyewe. Aguũrĩrio ngĩruta 10. Na nĩkĩona kanitha wa atumwo ndarutaga 10%. Arutaga 100%. Sio mathia makende mũgũnda magatwa ciothe ta Anania na Safira. Anania Safira atakirutĩte 10 arutĩte hakuhĩ 50. Agairio kanini tu. Actually toko agaire 10 akiruta 90 no agĩkua. Mũhothi wa kwĩyendera nĩ ũrĩkũ? Love offering nĩ mũngĩenda gũteithia mũndũ. Tũkũ kwĩna mũndũ ũrwarĩte kana mũndũ abatara kũmũteithia. Nĩ love offering. Nĩ love offering. No mũteithie mũtwarĩre mbeca icio. That's a love offering. Na hena thanksgiving. Thanksgiving nĩ Ngai agwĩkĩra ũndũ kana Ngai atagwĩkĩire ũndũ no nĩ ũgwĩkĩra ũkaruta kana gwĩkĩra
ugathi kumucokeria ngatho. Ha ngenda gwi connect na kiugo ri tarua muhunjia haria uge ni gwi connect na kio ri ni uruta a sacrifice kana uruta a offering kana uruta igi no mete offering no mete sacrifice kurigana uri kwenda taru no uri kumita taru Paulo ri kanitha wa Philip ri mamu supportaga thini wa ministry yake na kile marutaga ri ari sacrificial giving actually to marutaga beyond iria menacio Paulo kiuga ntando akurutira kwanyu akereka thini wa Philip imwe kwa mwara ithano nginya mugwanje kiwa ati ntando akurutira kwanyu ri murashi ya grace yakwa. Okay. For example, aikorwo maina haha ri ni mundu rugamiti kihiko giake wega. No de connect na grace yake mwana wa kihiko. Okay. Aikorwo ndio na ikihiko giake kwena thina. Tureka undu wangu eteire hindi ya Apostle Joshua Selman. Yes. Ukijira ure connect na grace. Ndathite no sacrifice methemba 3. Ndarutire maita 3. He sacrifice ya mbere niye ndiathia gutwara tando wa mabata ndathia tando kindu kimwe tu ndendaga grace on that grace ya operate no niyo ndendaga na grace is in dimensions taru grace ya wena utio ndenayo grace ira maina amareda haya nayo ri ena ya migunda ya mabiashara hai grace ya ndenayo aho tunugote ndera koma ngoma na grace ya kwera okay grace ira operate nayo fraud na kia ha no jeri ndo marute na marute taru ando mage kiwa tere niye ndera gutuka mu biashara ta makiria ona muga muno that's the point. Yes. Kogo ena grace yanayo agmatani that's grace the grace you hetu o ndere kande grace denayo I can tap that grace for ugire tere hede mwatuka partners yore ndere kare you partake my grace Adama matuka partners ya kufara udire mapatekaga grace yako are matuka partners maragoro kokere ari mapatekaga ke matapaga grace yo are matuka partners ya kware matapaga grace yo mundu uri tere so offering is according to how much God has blessed you. Yes, actual offering kile kato offering no offering ko ngio kera taidini tado offering do limiteto. Okay, you can give even 90%. Koguo ri ndarora ri tutaruhe mundu ngwe ndenda gupatina na kanitha waku. Does it? Ndenda gupatina na project ya kanitha. Tado he mundu ajira hate ndarakara ndatu matuba. Dorite America na ndi daruta pesa cia kwa tenda tu matwe brother ajira terete ati nimekuwa mwizi ya tithe in the house of the Lord. I feel enough is enough. I want to fulfill the scriptures and for a great prosperity in future I would like to be making my tithe in your church. Brother yo kireka ndithini kimurathira thi America na githie ku no akiriganiro ru thaici ni arakara atenda gutuma tithe ni okira ndiwikara hau ni ndokira topic ici ni tugubatara tucikabe na ndikana of course nĩnjũĩ itingĩkabwo ciothe hamwe in a day but we really need to because I'm feeling nĩ ciana kabwo no igakabwo ũrĩa gũtagĩrĩire andũ makamena nginya giving andũ makamena nginya tithe na ti kĩndũ maguo nĩ kũringĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwaga knowledge na hĩndĩ mwanjĩrire atĩrĩ tũrutaga nĩ ũndũ wa revelation mũndũ ũtahunjĩirio akerwo bata wa ũndũ ũcio akagĩa na revelation ndangĩhota kũruta. Actually in the new covenant we don't give 10 we give above 10. Haya he kiuria kĩngĩ na rĩu ningĩ ĩyo ningĩ nĩ topic ĩngĩ wa gweta he kĩngĩ kĩa do we give or pay? Yeah, by the way we don't kiu no jokie mutuka thitikire gucokerie atuke nĩ gũcoketio nuthu no ũtũtarĩrie Tio nĩ gũcoketio nuthu rĩ ũtũ explain re uhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ it's not a request it's a command so we don't give we pay anyita rĩu niĩ Reverend Kũndũ ndamenya ũmũthĩ rĩ na ndamenya nginya nani ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrĩte magwĩte mũtego-inĩ na ndirĩ ndamenya rĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ offering yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra tithe ni reke ngwĩre tũgwĩte tũrĩ aingĩ mũno tondũ mama wega bacoka thiĩ ũgekĩra tithe ya 5,000 harĩa ũguo no offering ũtwara ciringi 50 mwena ũyũ ũngĩ na tũrĩ aingĩ mũno. Thank you mwagwa he handũ tu nĩgetha tũkahĩngĩce andũ aya hau tithe we don't pay tithe we give yes Old Testament look hani thina the problem is Abraham le agivire tithe but under the law they were commanded to pay tithe but in the New Testament we are not under the law of Moses so we don't pay we give yeah we give willingly under revelation
kirekano kira ikuru ri under the rule neho mapeaga there were to pay tithe, were to pay tithe, were to pay tithe, to pay tithe. Tondu mari under the rule, it was a command. But as in the New Testament, we give not because we are commanded to give, but because we have the revelation of giving. Like Abraham. Ndaheani tondu ni athitwo heane. Hati handu athitwo. Isaac ne ugire kuruta tithe. Jacob ne ugire hati handu athitwo heane tithe. No maheana tondu mena ugurio wa Ngai. God is a giver. Ngai no twete kire gothe twina kio. Yora ni ndia menjiri ati nu no watomire menye. Ni ri. Na actually reke ngwire ndui na mehia tondu I have had a pastor akiuga wipe. Ni ona ngihunjirio na ngaheo rugano ruothe. Na ni ugurugu rurite njui. Tiwe wipe. Anda turete uguo. Ona niguo ndoi. Na turete uguo nani? Ni tugeira reverend ngwicira mundu orire kiuria. Ndi tuhunjagiria nyumba hindi yo. No mundu orire kiuria hu neho ndamenyeire. Anda turete hunjitio rute. Ona he mundu igatiri ona ni ndi hau ha kugwa. Ndatwete hunjitio uguo. He mundu igwa nake uma hau ha kugwa no angiagwa. Turainge. Haya, tucokie giki reverend. Na ndeciria riu haha ni twarehe session ye Ngai. We have opened a session itekwenda tukinya hau tondu iyo ni session itwaguo ni kumi open. Mundu retiriri no nyiterie taithia mieri iri. You see, when it comes to giving, for getari horo giving ri augaga doga persuado or give cheerfully and willingly. Na nikio thina ore na ni Safira ri niko monaga andu marendia no magithi makiendia no makigaya so go matiari willing nikio magaire. That's the thing. Tatu koma willing matiagaire ni ndaturite ndutite taithi na guya baruthi ndikarumo tondu Malakai ni igwete atiriri ati waga kuruta ni kurumo. But now you need to, before you interpret Malakai 3 no nginya kumenya Malakai aragia hindi ya. So the dispensation ya Malakai ri ni hindi ya Nehemiah. So doge separative kule Malakai na Nehemiah. So kono ko understand Malakai aragia riri no nginya kono uthomete ibuku ria Ezra different Nehemiah tondu Malakai arokira. Actually chapter number 13. Haya mero gono makuru moneki tondu one maugite tungika kuruta tukarumo nio maugite na ni makuruta. Rukugo ndukagae na ninge riri ni ona gicokia kiuria kiuo na ni ri he hindi waturirie atiriri one aba understand benefits cia tithes. Haya tutwe wanyitire ntaru yothe ya mwaka mugima akoro haria benefits ni heno ndwiritwo ukona ri ukawona waruta kugo gweterera mwaka nginya ni getho nducio ka happen. So for you to get one of the benefits wadire mwaka mugima uguo that means benefit yo gweterera nginya hindi ri ukaruta. Further kegumakie jiko thino kire under the rule there were 3 types of tithes niguo tugaga na heta iria rutagwo iari heta ithi gwira ni ruta taithi mwaka na ndina problem let first fruit regio first fruit ri iria rutagwo once per year kana kuringana hindi ya musara wa kuongerera no ru mundu no ke haha for example aiko ndire na chance ya kuruta taithi uge no ruta after mieri iri taru he mutumia njui atuma taithi yake after mieri 3 murimo atumateithia ke after mieri 3 rigi he gitumi kira tumatume uguo rigi taru for example tatu mundu ni ahingirwo tore tuhingagirwo egutumate watari wale mega free ona makireha migundari ukoraga nginya aranengera bosi yake agacitume in fact aigiao tatu ndiragiikite wesani no ndigite kuruta bia ndirakora timo yo uri oanjira ndicute tu otomete anengerie bosi akamutumire tuwenda ngihota kumathi koguo no tugia tele baruthi aikuru ndi urahota gutuma uria kwagirire na mahinda maria magirire do it. But goko kwena kiundu gira kugiririria on utume after 2 months the backside. Hakiri kikio tiriri can I divide my tithe to 2 different churches na hau ugicokia kiuri cokaniria na riri no waguo ni kuneo tithe. Look now the question ora divide niki there's a question because tithe of atigo tithe riri Ibrahim atithe the first tithe in the Bible was Ibrahim atithire kuri u uria wamuhire bread and wine koguo uria wamuhonirie so kuri uria ga ukahona tithe kuo 2 you tithe to your spiritual father uria kuri kuhonagia weka atia koguo ndogiwa ati ndiragayania kwi magina na baruthi how so no juge atiri ni ndeithaga kwa maino wa maradi no baruthi to ni ndathi magona akiri no ti baba wake okirohori ni kupatina nake ni kumu support no ti tithe. Yes taruri maine haha
ndathoma kanitha kuria njikaga atia no ni supportaga ministry yakwa by the way by the that's simple ataithaga kwao no ni supportaga ministry supportaga ministry yakwa no ndataithaga ki tando na niro kahaga kenio to nio kahaka ruta ofari yes ti tando nie ndi kiria no ni akenagio ni ndeka atia kwa ne data pugirecio na ne go support ministry yo good yes we ndiga muriria kiuria kingi mwetere ihinda ria ciuria karibu sana Mr. Baida nituguka ihinda ria ciuria mundekere muno tondu ndamenya hau ha ciuria ri no tuguthe nginya mathaa maya yale tari ciu ingi na citiguthira ni nyingi no at least tu ri ciuria baruthi hindi muri mahecu ya riri taigua kugite can you give the tithe to 4 different altars fresh how now fresh ya 4 how now taiko gwa baruthi hindi mweri uri hedo chance ya kuria ciuria tu muru kire ndira kumenya ri orio wigo ciuria okorio ukorio ciuria nginya nayo make tondu ke ngwire kwiragwo andu matiuraga ni kumenya mora ni kwa kumenya na hu ni ukamenya atiriri tuko tuwi okay ni gito ndakwa tukunya ni kiugo tondu mauru matu cige tuwiri twahunjire tumenyaka haiya kumbe gugo tureka ati gugwagiriire tiga toguo tariwa cio rigwo makiuria kana rute kana igire kana inyari no korwa neka gugo riu ukaimagine riu toko ni hathara ndirathiaga riu ri ame koje nona topic ya taithi akugwi topic nditu tuta imagine atiriri irio tarutite turu ni urite cia ngai ri ugacirutira ku na wago kwanja kuriha nginya fine riu kumari koto nginya kwe mundu turaga rutaga wira America ya kanitha diaspora reke tuyo goja wa bururi eka mundu makera kuguo ne kwase turiyo ugwa turana kuguo agacoka kahinda oka gukuhinde mwe tuge ni Christmas tuthamekera twendire agoka ru igogora na Thanksgiving kanitha-ini kwao kuria arereirwo ndikwagiriire ne ruta ta ithidio aturaga na kuu njogu uthamekera makera kuu mothe uguo na nyari kanitha acigana kuu uguo no igogora na Thanksgiving ri ageciria ku kaguku ru Kenya the mother church kuria agikurire ndiyo kana kwagiriire taru mweko mwanyita na baruthi haha no mohowithania na baruthi na ngai aringa kiama ngai ahuthira baruthi ofati guthi Thanksgiving ko kio thiwetherere kungia twathi gucokia ngatho ku mundu wako wa wira ndangĩruta wira guku ari hoko marira ni ndi njigana Nairobi na ndutagira wira guku Nairobi niguo na ndikanitha ĩrĩa thia guku Nairobi na gukura kabandu makwa mothe na nginya ndino ndukanitha ndio ngoro gundu gamite nayo koguo njagirwo ona igogora na Thanksgiving okuo kuria no thi wike kaundu kage no thi maguri speaker gicagi na no wike kaundu kage no ndikuigia ati ni Thanksgiving taru Sunday ri ni ndiare kanitha twathiite Mother Church kuria Kandara andire kita mutite by the way aja to kurigana ngucia ta utari ha kana last tare kuo twathiite ko oversee witu twathiite kumurathima tondu ni atukuritie na ki twathiite ru mundu na bahasha kenene na ona andu aingi makirutira mbeca ciao tukimunengera riu to ni anaturathima na ni twacemania na oversee hingo ciothe ona tukicemania ke barabara-ini tutaga bahasha kwa kumunengera atokisema na kiomuthi atsema ni rucio no nginya kumunengera bahasha I respect and I honor grace iria nayo kazathi riu rĩrĩa amenya ciuria nĩ nyingĩ andũ a Ngai twerana atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Shush Oma ũrĩa ũrakũhũnia kĩroho ndũngĩhũnio nĩ andũ 10 kĩroho uriaga ku uriaga ku tari uri no korwo no thi no ngere kwa Reverend die no thi kwa Mr. Maina die no agukuri uhunagira afu mundu ni atu amatu kuga atiriri ni tau nani nethikagiria hunji ingi muno nethikagiria hunji ingi muno na ngethikagiria hunji ingi ki no njigo muhunjia ndathima support ministry yake you know me I understand their question yes tau ni marathimaga mari one pastor Ngaruya riu mundu ariga gwatiriri riu ri wega agathie ringi athikiria Bishop Harrison kau ni kikigo kia munene hera kathi kido msika sike gugu agathie kwa apostle riu wega ni atia so many people me hau uguo riu no nginyo tweitua yes so riri ni urabatara kaba ugukabwo ni othe ndugikabwo ni maburi maingi uhuthagira iburi rimwe gwikaba koguo wabatara kaba imwe so you need to make a decision
no rathimo taruge kiwa atiri taru hage mutumia taruge toka njiri ni patinaga na apostle no andathima muno ndego nae niko patina nawe so titeithie kake bas asa taithi ni omwe we euri anyway euri akato tutigire hau tondu ya we Mr. Baida gukaribishire na no ciuria irorio Uno uroria te agare zikoi. I have a question. Sasa there will be no 50 by 100 plots in the future. Agora kugathia riu. Ui. Aya. Hau hakugaya. Ni ndu hakuga hau hakuhunjiana. Kugayania taithiri. Gugutie 50 by 100. Agari ko link. Mugondo akoragwo ati riu uri umwe toguo rero taithi kwi mundu kagayania ndiga mugondo macio we ere masani machache jugeta I am a proof producer masani machache mambo ni mingi riu ri Mr. Maina twari horo wigi riri beura good beura nituthiete wega na beura ndekire kure mona wa marindi na niko turaruka rucio ihutĩtie Salagit bypass iretwo Beura highway gardens na ngwiciria arĩa makoretwo magĩtwĩrorera nĩ monete tũrũgamaga barabara-inĩ ngari cia tũrũgamĩte hau ũguo haha hatirĩ ũhoro atĩ wa kũringĩrio kana atĩ wa kwĩrwo atĩ anga nĩ mita igana kana magana merĩ kana matatũ haha tũramwĩra ukinyangite na miguru uguo ona tutire twendia mugundu ngito ucio niguo wa mbere twanendia we mita magana mere mita igana rimwe no uhutitie rami ona ni undu ucio ni ungenetie na ni ungegetie muno ona ngauga tiga no biashara ri hetu indo turia mundu amba kunyitia kidogo weterera one thutha uria gugucoka guthie no to ni biashara ri ni ngeciria ndio darasha ya guthie gwetha ndimagaire ndimanengere yes rikuguo ni wega tukwire we mutwiroreri mugunda wi barabara wa wiguite ku mugunda hutitie highway wa wonete ku ni ukwenda mugunda ukomeire highway ya Salagit bypass kuria mwena wa Malindi ni juni ugurite Malindi wanagura Malindi hatire thina no ni uri wagura mugunda ukomeire highway uhutitie highway riu ri hena mugunda twinaguo ti munene ni Buroti 94 mugunda ucio ukomeire highway ugu nduingirite uguo na thiini ukomeire highway ugu wina ruitha turu ya mbere ya keri ya gatatu ugathi uguo highway-ini na mugunda ucio ni twendetie so far twendetie nduthu yaguo more than half koguo mugunda ucio ni guthira urathira mugunda ucio nduri na goro ndungi imagine mugunda wi highway-ini ukiendio 200,000 nginya tugakuhe opportunity ya gucire handu ha gugwitio ore turetagia cash na mweri umwe tugakuhe cash na mieri eri tiga uguo tugagwitikiria urute 50 icio ingi within 2 months ukorwo rikitie mbeca icio ni inclusive of title deed kugutwara tugatwara mundu waku na ndege na tumugucokie kiria karia kuria guothe tukaingira ci hau thiini wa 200,000 riu we no gutua matua umenyekana ni ukuigithia 2 kana 3 tondu Beura Gardens Highway Gardens ti project ta iria ingi ni project ikomeire highway mugunda wako ate mugunda ungihota ku direct mundu hario ri ni ukumwira gukinya hana wakinya Chakama wikurukirire ugithi kwambatirira ri mwana waku wa left ri ni ukuona project ye hau ne hutetie bara koguo Bacon ni uramiona wi highway-ini na ni joy more than half ni thiu ni tukaroka ku muthenya wa rucio no twende atiriri tondu ona ni tukikenaga andu itu makianointirwo no twende ona we ukorwo ri umwe wa andu aria makanointirwo kiagia ku muthenya wa rucio no twende ukorwo ri umwe wa aria me kugura kundu kou tondu no tugoka live tukiheana title deeds ri no ngene ona we ukiuga at least no achieve kindu umuthi tuguthoma guhoro wigi kuma hau uri mwiciriria waku ni migunda igoro mwiciriria waku ni ukugura naki mwiciriria waku ni waruta deposit icio ingĩ ukaruta ku twero tweherie meciria macio ambĩrĩrie kuona great opportunities uma hau uri nigetha uhote kugura mugunda we hau ndungihota kugura araniria ina mundu waku umuonithie bata wa kugura mugunda ni kugerera kwaraniria undu ucio gwikika riu ni kiugo kia muthenya wa umuthi riu ri ni njui ni urenda namba ya thimu nigetha 1 uhote gukorwo
Ugĩũka inbox tũgũikĩrie mabu gwĩcagũrĩre we mwenyewe macio mangĩ ũtũtigĩre. Koguo rĩ namba cia thimũ na ndĩrona nĩ wekĩrĩrwo. Hena namba ya Mr. Maina nĩyo 0720203721 0720203721 kana 0798008008 0798008008. Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo thaa ici. Okay inbox tukiroka rucio tukorwo tukimenya wi umwe wa andu aria magurite kure Malindi na umwe wari ona makanointirwo muthenya wa rucio tondu nitwathomithirio bata wa kwanoint kindu na uhoro ucio ni mwega. Koguo ri Beura ti nene irari Buroti na ona wigwe ni project ikomeire highway ndirari nene Buroti na 84 peke yake na sofa ni twendetie more than half. Koguo ni kuga ni ta kurikiriria turarikiriria na no nyende okoro uri umwe wa andu aria mekugura barabara-ini ugage nie ndagurire mugunda wi highway-ini. Mundu wothe ugurite Beura. Yes. Ni wega witare hari andu aria mangirwo mena bahati nene muno. Nego. Muno makiria. Ni tondu Buroti ria barothi. Yes. Ta imagine mundu umwe tu angioka thini wa Beura ecirie gwaka nyumba ya gorofa 10 ri. Ureciria Buroti cingepia kuma bia cigana? Buroti cingiambata andu mathi makina karwimbo mundu we uria kenete. Na kwambia kwirira ni riri na ariko ndagurite twiri. To ni undu rejo ni atiriri. Beura ri ni hari ni ndihana migunda iri ingi. Ndihana project iri ingi. Mundu uhutitie barabara ntika barabara. Turari uhoro wa bypass. Eno ne bypass. Ungikamatha ma eno etagwa bypass ino yake ria. Eastern bypass. Andu aria mari kuo tene hindi etakitwo ri kwina makoretwo media na kwina metagirwo na matiagurire. Ikiambe yuke githondeko rita mbere migunda igishoot. Ndagika no turaria ri ndona na twikire dual carriage. Ndoni na twikire ni dual carriage. Riu ina muono ona ni hindi amenyire by the way ndirigite guthie na ku. Na reke ngwire. Yes. Kwambite kugia goro gwa bypass. Riu gwera twikire dual carriage. Ona kuona nduka kundu ku. Ona kaburoti ga kugura. Ni thina. Irashutirio rimwe. Na reko andu no mahota kuria understand undu mwe mami. Ndio wega ndemere uguo ndaigua guo tondu riri ona ni dio bypass yoyo ndigiaga kanya mu bypass na thaici unginjira ngo ndeithie kwenderia ru ndi mugi no ni ndagurire after bypass yakitwo no ndiamenya ni gukagea dual carriage. And that's how we tell these people ukigura handu ndumenya ni kigigoka no korona kimabu-ini ya thirikari no ndui gigoka wikuo things will change. No ri taru Beura ri ino ati akwirirwa ati goka wikuo ino ni kindu uramba ukona na maitho maku bypass no yuke kuo carriage ta Eastern bypass ino uri oha uguo na ni undu rongerege atiriri hena andu mena tumiaka andu magikwa history ya kundu fulani kwa hana gona kurakure ngionagira kurathi ngionagira kotari wathi gakora handu kiwanja thutha meketa tukona ngia kuri manyumba ukambia kuona no menya gwetanagirwo gwathiaga riu maya ni maundu maratwiraga andu hinguri maitho manyu mwiyonete tene na mundu wothe ugurite Beura tafadhali wenda kwira wewe na bahati nene ona mundu wothe ukwigira Buroti yake ya Beura egukona Buroti nene muno tondu maundu maria ungikana Buroti hutitie ramiri ni maingi muno na ni maundu ma bata muno no rurigane atiriri ona tugitana goro uguo ri hario mundu reka mathabu akarigwo atiriri riu kuhutia bara ni kiri uguo no umenye Beura uyo ona tondu areka mathabu ri kuri ugurite 5 wike okuo Beura uyo kuri ugurite kimwe tugerie ka taito ni kuma niguo kuri wetereire akagura twarikia heka nyamu barothi ndona akarigwo ndakore omtandao-ini ngwiciria ni kiria ni andu aya ana ukienda maraina na gikamba riu karibu nita kari kademano ndathikiriirie maitata mathondu ri agire rwimbo rungi akine cira-ini rwimbo ruru ati tulisema tununue ploti wewe ukanunua muzinga kana taka kademano no riu ri ndenda kwira andu atiriri umuthe no wae kugura ploti na wina mbia cia account-ini uhene itumi 200 cia kwa kugura no miaka 5 iroka mbeca icio ndugakona cio no mundu wa ploti wagurire nyaga kugura ploti yake ikiuma milioni 5. Okay. Yes. Riu saki wa ngiri ciaku 50 cikwambiriria thabari ya witikio ya kuona mbeca icio ingi cia kumiriha na ndenda gukwira Ngai ndagikuhe mbeca cia kuriha ploti iyo ingi ciciki aca make umahau ri twaitua ucoke ukire
na ugwikora we investor ugagenia de buroti maridi ne de buroti matu ne de buroti konza ne de buroti kuria kungi because no nginya wambe utweitwa nigetha ucokire ume hau uri ukire Faith Madi gani ati what about wale pastor wanasema I'm buying properties with tithe money. Ndio tuzigalie na hivyo ungekuwa property na tithe money atia. Hiyo hata ndio nimesikia. No kwa hiyo wathi wagura kanitha. au unaenda kurutuira igothe no ure taithi na kindu na taithi obisi ukigura kindu taithi utie kindu kwa nakio nginya nduka-ini ini kwiri ndari ta taithi ate kwiri ndari ta taithi ukare taithi ini ngamiga gakinya handu ngacoka ngakohe haru guthia ndirio naki kwaje tiko tawe mutano ngiiga ucoketirwo mugunda wa naihenya tire u acha tire u netene nigatena tondu no igua njigite taithi ngacoka ngakinya handu ngagakinya cia kuria anyita ni aginya wacikenjera atiri agu ni ndikana ona wacikurete cio ni ciui ndagwatwo ndahikania ona ngamieri ni ndakinyite na he andu twathia graduation na he gakari ka mundu wahete na gatere maguta ngimenya ndigwicambithia ngigucirie cia taithi nigetha ngikira kari maguta ngithi ngimukenie tutiakinyire kwa twathiaga anyway riko gwari ndenda guke inbox thaa ici witie mafu na mbere uguka nayo inbox thaa ici tirucio uka inbox thaa ici witie mafu kuhetukira namba ici cieri 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 uka thaa ici inbox tugutumire mafu ucagure na wambere kinya ria witikio todo one buroti citu ciothe ni ikoragwo na title deed na gutihiri twa kwenderia buroti wage title deed ona aria matari magira cia wabici ni mambire gutumirwo makihakikisha niyo imire niyo maregire kwamba kugira twihe mundu wendaga tu ya bei ume ona mararutire ni title ciro imari riria gatumirwo ro ni yauma mige yona ndie na handu ha kumiga ni ndioka kugira tagiyo doka cia kora ntorarutire kuria global residence icio ntorarutire cia global residence ni ciumite na by the way mweri 22 22 October mweri turaingira niguo tugakorwo na investors day ya andu global residence kwanza magoka by the way tukaria no nginya ukaiturumanira kanyamu kinu kana taito yaku na no twakora na igongona gucokia ngatho very good haya ni wega ndirikanie ndu aria magurite Unity Arcade na Konza 3 niyo maracoka koguo muthenya wa investors day ona gwici ni ukanererwo muthenya ucio yes ni ukanererwo nigetha nao mamenye niyo next mamukire ciao kuma hau andu wa Miami Gardens gwici matigatigana kuraihu na andu wa Unity Arcade na Konza 3 yes matigako matiganite kuraihu niyo magacoka kuneyo taito ciao na no wega ndimere Miami dingiaga kamwe kana twiri ndigitie kugwe ikoro biu ni weririte Miami uka inbox yakwa uka inbox yakwa nigetha turore ni atia urocio korori mwega koguo ndreciria that's so clear na mundu tatumite document ciake cia Miami Gardens please send mundu tarikitie kuri ha Unity Arcade na Konza 3 turahinga mwisho uyu muthe mweri 29 ni rucio ni mweri 30 make sure to please tukigira mweri umwe ni urikitie turaingirania na transfer ya title icio ya tuhote kuhingia uria tweririe andu ko please turahinga mwisho uyu wa September mundu wothe utararikitie gutuma mbeca hau niho thiko cirathiragira cia kurikia kuriha kia giaku nigetha kingire transfer hau ni hega na mundu tatumite document ciake whether ni cia Unity Arcade kana Konza 3 kana Miami please send nigetha horo cio korore mwega riu ka inbox guikirie mafu nigetha horo cio korore mwega nigetha rucio tucemanie kuria mwana wa Malindi kou Beura na ungikenda mafu ya Beura uka inbox thaa ici we ungifatara foti kamwe kana twiri ndingiaga kuria handu hatigarite Miami ndingiaga kamwe kana twiri ingikuonera koguo no uka inbox yakwa na ndiria kiuga muke inyuothe but no nyende maybe 1 or 2 tuone thuge thigetie
na ndamenya ura ndirekire koguo gogo nduga muno aci ati ni nyingi itigarite aca ndingiaga kamwe kana tuwiri koguo no unyone inbox niga tubangane urocokoro ri mwega na by the way ri hena magazine kuri andu ingi muno menda gutura matuire mendete kumenya ndeciria ndina page nyanya haha cia rugano rwakwa na rutinathira by the way ndino horo muingi muno hena magazine haretwo favorite magazine na rugano rwakwa rwi haha koguo ungienda guthoma rugano rwakwa no ugire copy no turamendia kuma ciringi 500 no migure ngiri o support ministry no ugure ngiri no ugure mbeca ciothe ukwenda andu online mundu enda guthoma e-copy turamenderia kuma ngiri guthie na iguru twina nginya e-copy koguo no utumirwo e-copy uthome no tugutumire na online ugo inbox yako ya 0798 008 008 nigukwira uria ukuhota gutumirwo e-copy nigetha uhote gwithomera rugano rwakwa kahora urocio ukorwo uri mwega sawa very good riuri gwicirie ni ngukinyia hau na koguo beura ndukareke ikuhetuke mundu ucio ri kembereria kia Ngai koguo ndukariganirwo ni kwirwo na murataguo aigithie beula na ni juni ugaturomerikanite tu ni project ikomeire highway tukurekeria hau ni undu wa mahinda na rucio twikuria mwana wa Malindi taigo he Mr. Maina he kundu kwenda kuongerera ni ndiuru ngwenda kuongerera makiria ma hau ndiramenya ni acerire designer wakwa tondu nona quality yo ni weno ngirora wega quality yo ni weno by the way no nigite ni kumucerera ni kuga no kulika last week ndero ngite ne wekate auge ne wekate thuti ugana acerire ho riu atigitio kuma na thuti yakwa na bali na niugite ne guthie ambire kuma na sati yake thuti yake hau ambire kuma na sati yake riu atigitio kuma na thuti yakwa ndatiga wauga na kurikia turarikia ndacoka ndaigua ninge no acoka mwena uyu ungi no okay ndino ndo kuongera makiria moguo no kwenda kwira andu a diaspora tumendete muno ona arĩa me kuthiini wa bũrũri wa Kenya tumendete muno na ngwiciria no tuthiete wega mundu wothe wana invest na Maliland gutire mundu no mutaka title deed yake amwe mane manyitite ciao na arĩa no marathi na mbere na gucinyita na gutire mundu wigithĩtie kana ukaigithĩra Maliland utakoma title deed yake we wana korwo iri hatĩka-inĩ cia maundu cia gutunywo cia kwĩrĩrwo na gwĩkwo maundu maingĩ ugakua ngoro twokire nĩ tukwĩrehe na mwĩhoko rita rĩngĩ atĩ no wĩigithie na title deed yaku umione na arĩa makoragwo mena nganja meciragia atĩ hihi tũreigithie gũthiĩ ũndũ ta ũcio rĩ no mathiĩte na mbere na kuona na magetĩkia atĩ nĩ magwĩ kũndũ ũngĩgũra title mũgũnda na title deed yaku nengerwo we ũtarĩ na yaku onawe no tũgũkũnengera gĩa na wetereri tondũ title deed yaku ĩrĩ njĩra na no ĩgũka. All right. So thank you so much. Tumwendete muno makiria na Ngai amurathime muno. Ni ndu wa gutwihoka mutia tuwi no mwatwihokire uguo tu na ti kuga ati no ithu tuheanaga title deed ithu kiria twikaga ni gutigirira kiria twakwirira no nginya tuhingie ni twendete gugukenia muno makiria na itanariganirwo he mundu andumire ciringi 100 that was on Tuesday acitumire na Stanbic Bank mana ndokire inbox kunjira ni cia project iriku riu cihangite cikarite hau ndiramenya ni cia audio ndicitume naku cikarite o hau na ndiragiciria he commission iyo he nyamu ikoragwo ho Kenya ya itagwo ya assets ke rikabarika na itagwo ndu ndikana heanage kiumia kimwe ciaga mwene to ukara cia gatuika recovery koguo we arandumbire 100 na Stanbic Bank citinoka na ritwa citinoka na namba koguo ndingihota kumenya ni ciao so please mani no ngene muno ungota gwika atia ungota kuga ni kane ciaku number 2 Farodhi Wather Studios ndumo na Farodhi TV ni turamenya kwina ng'aragu level ni wendu ingi ni ahutu twina project ni turenda gucerera andu acio mo matwirite matire na gia kuria through kumekira shopping niguo ni turehoya andu a wendi mwega na by the way ni mambiti gutu support turehoya andu a wendi mwega matu support nigetha tuhote gucerera andu aya tumakuire gia kuria
na wa nä tå raiga no tå rehere gå kå studio citå haha B Center thutha wa Shujaa Mall Estate itagwo Social Estate Gatesy House number 377 no tå rehere irio nyåmå no tå rehere diaper mathabuni mucere na kä ndå kä ngä o gä othe å ngä ona nä gä a bata må no kå rä må ciä wa må ndå kana å ngä remwo no tå tå mä re kä rä a ngai egå kå hotithia tå no korwo rä ngä ndå rä Kenya kwetå kä ra 0718 ä yo nä namba ya wabici na kä rä a kä ratå mire njuge tå hå thä re namba ya wabici nä å ndå wa credibility nä getha kä rä a gä othe gä gå tå mwo hau tå menye gä oka gä gä a kå gå ra irio 0718 4433 0718 4433 producer nä kå njä kä rä ra hau nigetha tuhote rimwe na rimwe andu aya matitutumagira ni gututhura matutumagira tu ni maramenya ringi tuhota kuringwo ni tha maisha ni maritu ndirakorire tissue 10 pack iroimaga tu kindu tha icira uma 545 yo ne tissue thabuni muti urauma ciringi 300 urumaga 1 kindu so you can imagine ko cio ni thabuni 300 ri tissue ni we 500 ma 40 kindu ri ndo imagine life haria turoretie ona riwa no kwara ria rite maisha ne marito koguo ri andu ni marafatara kurorwo na riu nikio turehoya we muthikiriria witu mwiroreri witu unyite itemi gutu support gutuongerera kanyamu karia twi nako nigetha tukahota gutwarira andu igano tunginya tutingihota othe no kanyamu kau tugatwarira aria tugatwarira ri at least ni magafeel muthenya ucio kana thiku igiri kana ithatu ri tuhota kumanyitirira koguo no huthire namba 0718 4433 na ndungiritio kuruta kiria giothe onge ono ngigo kuruta 2050 tu ni uramenya maiguteithiriria ko na irio indo ciena goro muno irio ciena goro riu koguo no tucokerie ngai witu ngatho na ungikona ngai ni gukurathima muthenya uriku tutiambite gwikira muthenya tondu ndungigweta muthenya utari na kiria ura twara so tore twambe tuonganirie nigetha one tumenye andu aya meko ti andu muramenya haria mari isi ni andu individual okay. na ithuiri no gutire kindu kiega ta kugura irio handu ha gutumira mundu mbeca tondu irio ri mundu rakwira ni muhutu ne kuga ni muhutu ahota kumutumira mbeca ari he nyumba nona koguo nikio tura prefer tugacibangira guku ciguru icoke ibangirwo guku koguo igithie gwaku irathie ciirio riu ri ni undu wa ucio ri yes ni hindi ya kinya ri ngaragu ni njuru nigwa na guti mundu ungienda ngaragu tiga ni mundu agikora yes ni ngaheana biro 100 5 ya mutu good na kire tukuga ri no twende ciuke tene gitumi ni tondu no menya andu aya ri aingi matmaritie inbox even if ne tugo matiricire of course no nginya tukona indo ici handu hamwe nigetha twambiririe gucigaya na kumenya niki twi nakio nigetha tugithi kugura ri tutikanagure kiria tureheirwo already muthiko ringi kuri andu mekureheirio nyumu na ki tugithi kugura indo ta tissue na andu ri tumenyage so far twina cigana koguo no twihoe na kejuge tugwika undu ucio mweri wa 10 probably before date 20th koguo kindu kiu kingiuka tene makiria ri ni tukuhota gukorwo twibangite muthenya tugutwara to indo ta maguta ciena goro muno ithiragurika na koguo ngai witu akuhotithia kiria gututeithia na kire tugucokia ngatho na muno makiria no ukihuthire na mbeo twaheana kiria giothe giguka hau gikugura irio Reverend hoya mwathani turagutene turagucokeria ngatho no tondu kahinda kega muthamaki watunengereria ndugi muthamaki marutika ni matarika age muthamaki ni meko ikinya ria witikio to andu aya amangu moire mwathani aria muthamaki meko ya ikinya ria witikio tondu andu ucio mekire hinya monekane no meke maundu mega tugutia mwathani tondu wa studio no ya borothi koretwo kirathimo na ya mageni mwathani rathimo muthamaki aruti othe a wira rathimo muthamaki nya wira uyu wake mwathani gitungatira andu othe Jehova reke hinya waku wonekane mutongorio nake meke maundu mega na maundu magania to muthamaki no wagiri Jehova tugutia tondu aria makoretwo magipati na muthamaki na studio no ona muthamaki to marathimithia meke maundu mega matikanage to muthamaki no wagiri turagucokeria ngatho tondu ona wa mai na baba aguthorekera thimo kuri andu aingĩ ona kuri wira waku muratheremia muthamaki to mwitirie favor nginya muthamaki kambuni yake arwetikirika guku bururi-ini uyu to muthamaki no wagiri age muthamaki matuthike mena makambuni to meteria favor biashara ni ciao monekanire tondu we muga tugutia tuguturigiceria na gutweka kahinda kega na kahinda kamaigania thiini wa Jesũ Kristo hoya ona twitikia amen amen amen
Wow, tukurikiria hau na gaya marathime muno makiria riu rora hau thi ukonfirm kana subscribe ite nigetha ukorwo uri subscriber witu wa oro muthenya. Thank you so much and God bless you.